twathiĩte kanitha tene tugaikara harĩa mbere ici cia mbere. I think aikarĩte mũraini wa kerĩ na ndarĩ thutha wake. Mũhunjia no anjĩrire atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere. Akĩhunjia. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ rũgama we. Rĩu ndarakiuga rĩu nĩ Ngai ũramuonia. Kiuga rũgama we, ngĩrũgama akĩnjĩra kũu ũrĩ ti gwaku. Akĩnjĩra mũthuri ũcio wĩnake ti waku. Na ndaĩkire kũmuonia mũthuri ũguo. Amwĩkire ũhoro ũcio agĩkira. No reke ngwĩre ngũgĩtũkĩine. Mũkiuga nĩ mũkinye hwaĩ-inĩ. Yani mũhunjĩriga we rũgama. Banjĩrire we rũgama. Ngĩrora thutha akĩnjĩra ĩhĩ we wĩkĩrĩte nguo ĩhana ũna. Rũgama. Ngĩrũgama. Akĩnjĩra mũciĩ ũcio ti waku. Ũcio wĩnake ti mũthuri waku. Ngĩmuonia ũũ. Ũyũ. Ndwagire nĩ ũyũ no waigire ũyũ. Ndamuonirie ũũ. Agĩkira na ũhoro ũcio akĩnina. Rĩu tũkiuma kanitha hwaĩ-inĩ. Ndathiaga ngĩragwo kana ndware makanitha mau rĩngĩ angĩkwĩra ndirĩ mũrũme guo nĩkĩ. Mũthuri ũcio akĩmenera kanitha hau na hau na akĩmĩhũna na akĩmĩhũna na ngĩmwĩra ingĩre kanitha ndiũĩ. Nĩguo anjĩrire mami nikikwambia mimi sitalala hapa. Ngĩmwĩra ni sawa. Akijira mam, unaona usiku nasikianga naitwa na jina yangu hapa. Kwanza nasikia makelele, alafu nasikia nikiitwa na jina. Na nikiamka pale kwa kabati napatanga mtu amevaa nguo za black. Ngimuria nguo zinakaaje, akijira kifuti kĩirũ na moko amevaa gloves na agacoka ekĩra gĩbũcũri gĩtigĩtio tũmaitho ũguo. Ngimuria na mikono anakuanga ameshika nini ati hakuna. Haya, ngikimwĩra ni sawa. Hĩndĩ ĩyo kwanza ndaririkana ciugo iria njĩragwo nĩ gũkũingĩrwo kwa ngomanga na ndũ. Rĩu ndahiũkĩrwo. Ndoya mattress ĩrĩa ya mwana. Ndoya mattress rĩ ngĩmĩingĩria na bedroom. Harĩa mũrango-inĩ wa kuma balcony rĩ ndaigĩte kametha ngaigĩrĩra ithandũkũ rĩrĩ rĩa mabati nĩ wamona nona kũingĩria mattress ũguo ona tamĩigĩte thĩ ndiũ nĩkĩ kĩaringire ithandũkũ rĩkĩgwa rĩgĩkoma na mwena. Nĩguo ndaiguire gokĩte ihenya gakĩhinga gakiuma na bedroom gateng'erete gagĩũka gakĩhinga mũrango wa bedroom gakĩnjĩra atĩrĩrĩ mam utu. Ngĩmũria utu na gakĩhinga mũrango gagĩthiĩ ta harĩa metha-inĩ hakuhĩ na gĩtanda ngĩkoria ti mtu na niĩ ngĩnyita mũrango rĩu nĩ kũhingwo. Mwana ũcio ngĩona amaka ehitha na akoma carpet-inĩ. Ngĩambia kwĩyũria kagũkũ kũrathiĩ atĩa na nĩwaigua nginya ũtukũ ndĩrokĩra thaa kenda kũhoya gũtingĩhoeka. Ndĩraigua guoya kwambarũrũka njuĩrĩ kũna biũ biũ nyũmba ĩyo ĩna ndageria kũhoya nginya thaa kenda ngaremwo. Nĩguo twaririe na mami ngĩmũria ũcio nĩ ararĩra kũu gĩcagi aca. No ũndũ ũrĩa wake rĩ funny, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gũcoka thĩ kĩmũhuko akĩambia kũhara agĩkorwo ena spirit ya rejection. Agĩkorwo rĩu ona araumĩra wĩra nĩ arathiĩ wĩra akaumĩra wĩra nginya thaa 8 agoka agaikara nyũmba twĩ single mwana akĩambia rĩu gaka kanini gakĩambagĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ mam mimi siogopi. Ngamuria ni nini uogopi? Akanda si ndio hiyo ni kĩndũ itarona, si ndio hiyo imeingia chini ya kiti. Kana rĩngĩ tũkomete ũrĩrĩ-inĩ akanyonia gũkũ katĩ-inĩ, si ndio ile mimi mam siezi ogopa. Rĩu ngarigagwo nĩkĩ gĩkĩ mwana ũyũ anyonagia. Haya menya rĩu nĩ ndĩrahoya na atumia arĩa nĩ nyingĩririe mami he kũndũ kũmathiaga mahoya na gũkũ Huruma nĩ ndĩmerire mahoyagĩre rĩu. Ndakugeithia murori wako wanjoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Imeko wako nĩ tiramba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya marigũ nĩ njokagia ngatho cia manyama tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia.
tukurehagira tafare cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu ondu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kini kigitumaga twitwe the more family, the only family with the positive vibes. So gucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku ri uthii na mbere gutunengera tugacokia ngatho cia manya muno ningi ni tondu wa guthii na mbere korwo wi hamwe na ithwi no turathii na mbere ko twikurikana ati Saturday no eroka o turamwete ithwi the more family, we believe in being genuine. Terrain Africa Properties Limited nireta aigithia othe mundu wothe wanaigithia na Terrain Africa, mundu wothe wanagura mugunda nao na niarikitie kuriha mugunda wake muthenya wa Saturday witikire guka kuya taito yaku na tikuwa taito citorite cie wabici no tugathondeka muthenya tuko tugi neana taito cie ciothe mugunda o wothe andu matira my company ha makoiga ehe tuguragira kambuni mugunda na itihenaga taito riu ino ne heanaga turakwira witikire guka muthenya wa Saturday no nigetha ukorokia mukira kindu gitagwo taito yaku gitagwo Silveruna niko tugakorwo tugitungana muthenya wa Saturday no kwambiria thaa 5 mundu wothe uguritwo na Terrain Africa tugicokagiria Ngai ngatho ona tondu wa gutuhe favor na kurugama na ithu na kureka tugure migunda na tutike successful tugacokia ngatho cia manya muno mundu wothe ugurite mugunda kahinda gaka na nduri arikia thiri waku no wende ukorwo muthenya wa Saturday ukia taito yaku si wa Terrain Africa na kambuni ya Terrain Africa wale hadhire waku ni urabivirwo ciringi 10% ya mbeca icio wina cio wale ha mbeca icio wina cio thire ukabivirwo 10% na bitikira kuhura thimu nigetha wanina CEO 0713 64 22 21 nigetha maguikie mbere na maundu maku mothe ni megutika makoro makigacira nigetha muthenya wa Saturday tukonana kuo na ningi no wega ngurikene andu metagwo Phone Press Kenya marakwira ni hinda riaku ria kugura thimu we uratwirorera thimu yaku hihi ni rwa message thimu yaku ni rwa korwo hihi ukenda kumi upgrade wathi wa Phone Press maundu maku mothe marikite ukorwo magicenjia nayo ni njira ya gutithia kumenyithia ni atiriri ati nio makorwo magitongoria hari wendi-ini wothe wa thimu wathi wa Phone Press ni mekwenderia thimu yothe ya kirathi oro giothe nigetha gutigira ati we ni wakorwo ki upgrade thimu yaku ni wagura mamu wanyu thimu ni wagura baba wanyu thimu kega na maundu mothe no megutuka makugacira andu na makorwo me corporate korwo mwi kambuni no munyitane na Phone Press njira imwe ya gukurehera andu aria othe makutagira wira thimu itikia kwina Phone Press nigetha magikie mbere makokura ni Nairobi kuretwo Bazaar House first floor na namba cio cia thimu cio no mahurire thimu no gure thimu no gure tablet speaker cia bluetooth no gure cio cia gaming wathi kwa Phone Press maundu maku mothe matukite sorted. Karibu sana. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia manya muno tondu wa gwitikira ukorwo kigomana hamwe na ithwi muthiri na mugeni wa njerera uhoro waku mwega fiu magwitaga atia ni nditagwo Alice Muthoni wa Wangui. Alice Muthoni wa Wangui. Yes. Kwanyu niko wito Murang'a Kangima andu hetagwo Rwathia. Rwathia na kuria rugongo na kuria kwi heho na kuria kwa macani ehe kuni ko nyumite nwiriragira tafarira citu muno ni ta iriku cigukenagia ni nyendete tafarira ya Karito na yani ni ngubuataga kwa Karito na Wanjiru wa Waya Wanjiru wa Waya nake ni ungi ndiramubuatite ngimurathiite na guku ndwika ni Murang'a ngidonete wandikite family ya Mathekania ona ndamubuatire yothe nginya tukiriki na tukimahe nyumba yani ni ngubuataga oh thank you very much riu ngoria riu uguciarirwo ku Rwathia nguciarirwo ku Rwathia na ngarererwo kuo yes ni guthie thukuru ndathire thukuru tho ndathomeire thukuru igire ndathomeire Gitugu primary gicoka ngithoma natharĩ na class 1 riu mwena ucio wa okibirwa thiarĩ Gitugu ni mwena uria ni njui mami ahikite murimo ucio kuu Gitugu tugithoma natharĩ na class 1 riu makihitania na muthee wake riu tugicoka gwa cucu na gwa cucu wanyu nikuo riu ni ku Rwathia riu ku tuko riu twacoka muthenya ucio aima kwa muthuri wake ri rucini ri toima utuko rucini ri niguo twathire na guku Nyahururu riu twathi Nyahururu ri twaikarire miaka iri mwathi Nyahururu gwika atia okay mami uma kwa muthuri wake ri acoka gwa cucu ri matiguanaga muno na cucu hingo ciothe niguo guthia iritu mwiritu gucoka riko-ini ri gicunji kinene muno matietikagirwo back riu acoka hwaini ucio ri ndirikanaga ni anegenirio muno ni cucu na he sister yake riu sister ya mami waikaraga na guku Nyahururu so riu mami manegenania utuko na cucu ri the following day rucini ri okirire tugithie Nyahururu
riu agikiuga agithi kwa mwari wa nyina ofiti riu ni toria ungiuga ume gicagi uthie uigue mundu anyu ikaraga Githuraini no ndu specific Githuraini riu twakinya Nyahururu ri twathire twekorire haria Kirurumo-ini twekora hau ri riu to mami arugamite hau anyitite guoko na brother yakwa uria mukuru na ari na mwana mugongo ri brother uria wi thutha wakwa haria Kirurumo-ini no ni ndarora mami ri ngona mami ni ararira no na turi anini de kindu I think ndari kindu 6-7 years hau ngona mami ni ararira niguo hacokire hagiuka kanda mwanake ndiumire nako agiuka makiaria na mami tukiuma hau agitutwara Nyahururu tauni agithia agitutwara handu ndirikanaga ni twarire riu kuma hau ri twacokire tugikora o muthenya ucio twacokire tugikora handu hetagwo Manguo ku ni ku ruma miathire agikombora mutiakinyire gwa tata wanyu tutiakinyire nona riu mami iguaga sister yake e Nyahururu no ndoi ni Nyahururu hindi guti na thimu hindi yo kana yari na thimu okay riu twathie Manguo ri ngwiciria riu okay twaima haria Kirurumo twathimuka uria twathire kuria ri ni mukawa na bucari athi hau akorire mwene bucari yo ri ni mundu wa itura ritu kurwathia ucio no kiumunyaka kia Ngai no kimunyaka riu ngwiciria riu akimuhe mathina make akimuteithia nginya kumuhe mbeca cia gututwara kuria Manguo gukombora riu twathi kuria Manguo ri twathire agitukomborera kanyumba kari ka metagwo magoko na mami agitutiga ku agithiko ucio amukomborera mutiga ku riu ngwiciria ni aheo nginya wira haria riu uria acokire kunjerezera thutha ni aheo nginya wira haria riu ithua tutiga ku bahati ri ni hokire mwiritu ngi wana ku gwitu handu hetagwo Kenya Njeru oka magikiaria na mami akira mami atiriri tondu ni ngainuka ri kenyinuke na muthoni riu muthoni nini kenyinuke na muthoni tuthi agaikarage gwitu tondu ari na kana kanini ga kindu 2 years kairitu thie ngaikarage nako na tugithi kwao Kenya Njeru na kune ndamukirirwo wega muno ni cucu ucio na guka in fact ndaikarire kuta ndi mwana waku wira wakwa riu ari guikara na kairitu gaka na kuoherwo ng'ombe haria tukarithia riu ku nakuo ndiguthoma bado riu tugigeikara ku ngikara ndaikarire o hakuhe o mwaka na koti mwaka kindu mieri 8 ku riu ri hindi yo ndioi gwitu no na ndioi gwa cucu na ndui kuria mamu wanyu ari riu mami ni twamutiga kuria Nyahururu twitwoka na madam uyu no riu sister cia madam uyu ri ciakoragwo cukuru secondary boarding riu mahinga cukuru ri moka tukerwo tuthi Githii ndio Githii tuguthie shopping center ya Rwathia ritu tutigukiambata maguru kuma Kenya Njeru nginya Rwathia riu tuthiete maguru niguo anjuragia no kwanyu kamwira aca kanjira kwanyu ri ungiikurukira bare no ri nona muci uria wi haria ku niguo kwanyu tugithio maita hakuhi ta matatu uguo kana mano wanjiraga ni uririkanaga ndakuonirie kwanyu niko ngamwira wanjire ngingirira haha ri muci uria ri kukianda nikuo gwitu riu ni twagithire uguo tukihitania na sister yake twahitania na sister yake ri twahitaniirie kuhura kana gaka nona turi o ciana we ni mwana na ni bado ndio mwana ndi na ugi ucio riu gakinuma ngikahura ruhi nake uria nyina mwana ri agiuka akihura na ndirikanaga ni kwaurite muno ni mathia macani-ini tetereire mathi macani-ini ngiingira nyumba ngioya tukuo twakwa ngithio na mbura ngithie maguru uria twathia na mwiritu cia kanjira ungigera haho uguo ngithi riu haria anyonagia haria nyumba-ini iria hau niho hanyu ndathire ngikora magomano manjira riu ndiramenya ni thiuka no ndirona ndakinya nyumba-ini iria riu ndugamite hau ri hari na mucii ucio wari hau kianda muthuri mwene kuu akiuma nja mbura ya ceni akinyona ndugamite agiuka akinjuria wathie ku kimwira ndathi kwa nyina Kimani
Akĩnjũria nyina Kĩmani ũrĩkũ, ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ nĩ nyina Kĩmani tondũ kwarĩ nyina Kĩmani erĩ. Ngĩmwĩra akĩnjũria nyina Kĩmani ũrĩkũ, ngĩmwĩra Flora. Akĩnjũria nĩwe cũcũ wanyu, ngĩmwĩra kĩnjĩra ũgĩikũrũkĩra haha hakwa mũgũnda-inĩ mĩciĩ ĩrĩa yerĩ ũthiĩ ũrore kũ nĩkuo kwĩ nyina Kĩmani. Rĩu niĩ ndathire ngiumĩrĩra o gwitũ nja wa cũcũ wanyu. No ndikũhota rĩu gũthiĩ thiĩte, ndambire gũikara thutha wa nyũmba. Rĩu mbura yacenia rĩ nĩguo ciana igĩthaka ũguo makĩra anti ũngĩ warĩ kũu makĩmwĩra tata haha thutha wa nyũmba hena kairĩtu keho. Tata agĩũka kũrora agĩkora nĩni. Nĩegũkũmenya? Akĩnjũria wauma kũ, tondũ ndathiĩ kũrĩa Kenya njerũ rĩ nĩmerirwo ndĩ kũu. Rĩu akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra gwathiĩ. Akĩnjĩra taingĩra gũkũ nyũmba ambe ũcenjie nguo ũcoke wĩingĩre riko ũrĩe. Ngĩingĩra nyũmba ngĩcenjia nguo, ngĩingĩra riko ngĩrĩa, rĩu ngiuma gũthaka na ciana iria ingĩ. Rĩu ndaikaikara rĩ nĩguo cũcũ ndikĩũĩ makinyanagĩra na kĩ, tondũ nĩacokire gũtũmĩra mami marũa akĩmwĩra oke aingĩrie ciana thukuru. No niĩ personally rĩu ndaingĩririo thukuru nĩ cũcũ, tondũ brother yakwa ũrĩa tũmatigire na kũrĩa na mami. Rĩu ngĩkĩingĩra Rwathia primary. Nĩũkũrĩkia Rwathia primary? Ndarĩkirie class 8. Nĩũgũthiĩ secondary? Aca. Ũgũthiĩ kwarĩkia secondary? Warĩkia primary? Ndarĩkia primary rĩ mũthenya wa ndekire kĩgeranio gĩa class 8 nĩ ta cũcũ etereire ndĩkie ũguo, tondũ nĩanjirĩrĩire ageta my aunty ũngĩ wahikĩte kũu gwitũ. Ngabangĩrwo ngĩrĩkia ũguo njoke njoetwo thiĩte Nairobi, tondũ ona cũcũ anga ndanyendaga kũu Ngugi, ndarĩ mũremi kidogo. Warĩ kichwa ngumu? Ndarĩ kichwa ngumu, not kichwa ngumu kĩa kũng'athia kana gũtũmwo ngaga gũthiĩ. Kĩndũ kĩrĩa ndekaga niĩ ndatũmagwo handũ ngathiĩ ngaikara thĩ. Ngaikara thĩ hakuhĩ ithaa igima ndirĩ ũndũ ndĩreka. Okorwo nĩ ngũnderwo ngĩre kũna ngathiĩ ngebarabaria ngauna ngangũ ngoha ngũ ndacioha ngaikara. Rĩu wacokire ũgĩthiĩ Nairobi kũ? Ndacokire ngĩũka Nairobi Mathare. Ngĩũka kwa rĩu tũgĩũka na my aunty ũcio. Rĩu tuoka na my aunty ũcio rĩ tũgĩikaikara nake akĩona wĩra taũni. Rĩu akĩndiga ndikarage na ciana ciake. Rĩu kumanagia na hau rĩ nao magĩikaikara kidogo magĩthukania mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake. Kumanagia na hau rĩ ndoyanire na madam ũngĩ kũu Mathare, tondũ ndonete ũrĩa kũrathianga kũu, arabu my uncle nĩanjĩrĩte atĩrĩ na tondũ gũtirathi wega rĩ we ikaraga ũkĩhang'aga handũ ũngĩka atĩa mũrata ũngĩikara nake. So rĩu nĩndakoretwo ndona mũrata na tũgaikara nake kũu Mathare harĩa Juja Road. Rĩu twaikara kũu rĩ ngĩra madam ũcio anjethere wĩra, akĩnjethera wĩra wa mũkawa. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ hũka Nairobi ciaraga nginya kila handũ. Akĩnjethera mũkawa, ngĩrutaruta mũkawa ngĩremwo. Ndaremwo ngĩtigana naguo ngĩcoka nyũmba. Rĩu ndĩo hau ũguo ngĩetha wĩra nĩguo twacemanirie ningĩ na cousin yakwa waikaraga Mũrango Kubwa. Akĩnjĩra ngĩkĩaria nake ngĩmwĩra ona ndirĩ wĩra ona ndirĩ gwa gũikara, tondũ mũirĩtu ũguo. Rĩu ũgũcoka ũrore nakũ? Rĩu ũgũcoka ũhike rĩ? Rĩu tuonana na cousin ũyũ wakwa Mũrango rĩ ngĩmwĩra njethere wĩra. Akĩnjĩra thiĩ tũikare nake anjethagĩre wĩra twĩ nake nĩguo akũnjethera wĩra Juakari ĩrĩa ya Kamũkũnji. Anjethera wĩra kũu ngĩandĩkwo handũ ndendagia thaburia, njiko, gũthambia nyũngũ. Na harĩa ndandĩkĩtwo rĩ he handũ anake aya a kwendia cuma makoragwo, aya kwendia spare parts cia ngari. Rĩu mwanake arĩ hau. Na wĩ mwena ũyũ ũngĩ? Na ndĩ mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu hau tohwa gũgĩthoreria 206. Nawe ũgĩthoreka? Na niĩ ngĩthoreka. Ndathoreka rĩ rĩu athoria 206 twaikara nake. Rĩu niĩ nĩ mwaikara nake wĩ gwake kana ũrĩa kũrĩa ũrathiĩ?
Okay, ndandĩkwo kũrĩa njua kari rĩ ndikarire mĩeri 2 niĩ rĩu ngĩkomborera ngiuma rĩu gwa cousin yakwa nawe ũgĩkomborera ngĩkomborera o hau bara-inĩ rĩu twaikara na cousin yakwa mũrango rĩu ndacoka na haha twaikaraga na tata ndekomborera o hau bara-inĩ rĩu mwanake ona tũgĩũka kũmenyana rĩ niĩ wĩ gwaku okay nake hĩndĩ araikara 45 maraikara na sister yake okay rĩu rĩ nĩ mwakĩambania nĩ twambania nĩ ekũmenya gwaku nĩkũ nĩ ekũmenya tona nĩkuo gũkuhĩ no nĩ ikarire we ta kĩndũ ta mweri ũguo atarĩ amenya nĩgetha rĩu Saturday mweri agĩgĩũka kũmenya rĩu tũgĩkĩanjania hau nĩ mũgũikarania kuma hĩndĩ ĩyo tũtikaranirie kuma hĩndĩ ĩyo tũikarire kĩndũ oka Saturday nĩ kũmenya na arume gakeki na to nginya agũkĩaga kũrũma nĩ arume mwana ũcio nĩ akene mwana agĩgĩkena agĩkĩrũma keki na tũkĩrokania wĩra mũthenya ũyũ agĩthiĩ mwena ũrĩa nawe ũgĩtigwo mwena ũyũ na rĩu tũgĩkĩthiĩ na mbere ũguo nginya rĩrĩa ndakĩgĩire nda rĩu nĩ ambĩrĩria gũka rĩu nĩ ambĩrĩria gũkaga o rĩrĩa arũma nĩ kũka kũrũma kĩbiũ gũka kĩrĩu hakuhĩ o weekend na weekdays rĩu hau tiho ngũkĩgĩra nda ya mwana wakwa wa mbere nĩ mũhikanirie hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩũka kũgĩa nda rĩ tũtirikanĩtio mũndũ gwake no mũthenya ũrĩa ndamwĩrire to ndirikanaga twatiganire Saturday tũgĩtigana harĩa banga-inĩ akĩoya ngari cia Gĩthũrai to tuokaga magũrũ tũgereire ĩrĩa ya Kaburi tũgĩũka nginya banga-inĩ tũgĩtiganĩra hau we akĩoya ngari cia Gĩthũrai na niĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩambata hau magũrũ rĩu no igua twarĩ nake ta Friday twĩ nake ta weekend ĩrĩa ĩngĩ weekend ĩno ĩngĩ twatigana Saturday rĩ nĩguo Sunday ndokĩrire itekũigua wega na ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra oke ndiraigua wega nĩ egũka ũcio arĩ mũndũ mwega nĩ egũka na akĩnjĩra tũgĩthiĩ thibitarĩ na ngĩthiĩ ngĩkora nĩ nda ndĩnayo rĩu hĩndĩ ĩyo amenya nĩ nda ndĩnayo ndathire rĩngĩ ũcio nĩ mũndũ mwega ndaimire kũu rĩngĩ aikarire kũu rĩu tũgĩkĩambĩrĩria family hau tũrĩ o kũu Mathare nginya ngĩgĩa mwana first born wakwa ndamũgĩrĩire Mathare ndamũgĩire January 7 akĩnina kĩndũ mĩeri 5 rĩtigũrũ kwagĩire mbara ya 27 tũkĩona nĩ tũgũthirĩra kũu Mathare niĩ ngĩũka na gũkũ Dandora rĩu o kwa Mayani kũrĩa twarĩ nake Mathare ngĩũka gwake mũthenya ũyũ ngĩrara gwake mũthenya ũyũ ngĩetha nyũmba rĩu tũgĩthamĩra Dandora phase 5 okay na mũkĩambia gũikara hau ũguo kĩhiko nĩ watindĩkana nakĩo kĩhiko ndatindĩkana nakĩo na hĩndĩ ĩyo menye ngũgĩ mwanake ũcio ndarĩ onakĩ na nĩ aruta wĩra wa spare part hĩndĩ ĩyo ti ta thaa ici hĩndĩ ĩyo nĩ matinda makĩũrũra mũthenya mũgima na ndendie cuma ng'ona na rĩngĩ endie kwendia matano agacoka kwendia o hĩndĩ ngĩona ndiũĩ ũguo hĩndĩ ĩyo twarĩ na thĩna ona kũrĩha nyũmba ĩyo ya 3,000 yarĩ thĩna na maita maingĩ ndekoraga rĩngĩ ona ndĩramũkombera nginya fare ya gũthiĩ wĩra rũcinĩ rĩu twagĩtindĩkana na maica Dandora phase 5 twathiĩ o ũguo akĩonaga kĩndũ twathama nyũmba ya 13 twathiĩ ya 18 twathama ya 18 twathiĩ ya 25 mũwathi mũkũrĩte ũguo kĩhiko kĩanyu no kĩega hĩndĩ ũgĩtĩ na thĩna no rĩu haha nyũmba ya 13 twĩ sawa nyũmba ya 18 twĩ sawa tuoka nyũmba ĩno ya 25 haha Kĩnyago phase 1 hau niho rĩu Ngai twaingĩra nyũmba ĩyo hau niho Ngai ambĩrĩirie kũmũrathima rĩu kĩambĩrĩrio mũndũ ũtarĩ na kĩndũ rĩu we nĩ watũrĩte ũnyitĩrĩre family rĩa ũyũ atarĩ na indo rĩu nake Ngai akĩmũkĩra tondũ ndirikanaga ona twaingĩra nyũmba ĩyo ndamũragia kaĩ rĩu nyũmba ĩno nĩ ũkũhota kũrĩha kanjĩra niĩ ndona tata angĩhota no rĩu Ngai nĩ athire akĩhingũra njĩra na mũndũ akĩambia kũgĩa mbeca tũkĩambia kwĩhumba wega tũkĩambia gũikara wega tũkĩambia kũrĩa wega indo iria twarĩ nacio na kũitĩ na tũgĩcenjia tũkĩgũra ingĩ rĩu Ngai agĩtũrathimĩra kũ
riu twi nyumba iyo ya twaingira Ngai aturathimira ri hau riu niho ambiriirie tumaundu riu ni ambiriria tundu tutu ni turiku ringi twahitania hanini uguo kaigua akinjira ati na ni ndikuraga mwana wakwa ena miaka 2 first born hau niho ambiriirie kunjiraga na ni ndikuraga ni ngona unjurage atia na ni unyendete riu nona uria ukanagira mundu ngona yasa haya akora ringi njikirite kigoco nyumba inde twahuthagira DVD akora njikirite kigoco nyumba agoka akaruta CD iyo ya kigoco agekira rege na nduyu ndungi ati handu enda guhoka arakaragio ni maundu ma mwathani ni tarakaragio tondu okaga njirite kuu ti kanitha heri negere ni guku ti kanitha agekira rege ndirikana muthenya umwe ni twahingicanire nake twahingicana mutathia kanitha mbere yo nake ni ndathia kanitha o tora thuri ingi muno matithia kanitha we ndathia kanitha na ni ndacokire ngijoin kanitha imwe na andu magiambia gukirwo ni fellowship nyumba akiambia kuona anga ni wega riu bahati mbaya ri tugithie kanitha iyo nake riu ndamugucia niona riu ni wega kiambia guthi kanitha iyo tondu nacokire kunjira ati na kuma wo twathamira guku woka wa join kanitha iyo ri anga Ngai ni ambirie tuhingurira mirango tondu riu ndina kuma Mathare na kuria ndandora ni ndiathia kanitha riu nda join kanitha ndambia kurehe ma fellowship kiri akiona anga kanitha ni nikethiage ona nie kanitha riu bahati mbaya twathiite kanitha tene tugaikara haria mbere itisi cia mbere I think aikarite mlaini wake ri na ndari thutha wake muhunjia no anjirire atiriri kiri githia na mbere akihunjia akinjira atiri rugama we riu ndarakiuga riu ni Ngai uramuonia kiuga rugama we ngirugama akinjira kuu riti gwaku akinjira muthuri ucio wina keti waku na ngaikire kumuonia muthuri uguo amwikire uhoro ucio agikira reke ngwire ngugitukinya mukiuga ni mukinya hwaini yani muhunjiriga werugama banjire werugama ngirora thutha kinjira ihire wikirite nguo hanona rugama ngirugama kinjira mucio ucio ti waku ucio winake ti muthuri waku ngimuonio uyu ndwagire ni uyu no waigire uyu ndamuonirie agikira na uhoro ucio akinina riu tukiuma kanitha hwaini ndathia ngiragwo kana ndware makanitha mau ringi angikwira ndire murume guo niki muthuri ucio akimenera kanitha hau na hau up to na akimihuna na ungimwira ingire kanitha ndioi no muhunjia uyu nikigira atuma akwire uguo ithe onake to mugurukio nake muhunjia ucio akite uguo ni eraga andu ni ahunjia kwakoragwo na ithaa ria kwira andu maundu we ni wetikanagia na uhoro ucio ni ndietikanagia naguo tondu ni ona ni nyona ta niwe waguthukiirie kihiko kiirie ma niwe aguru ucio ri nyonaga ona njikaraga uguo ngauga mucio wathukirio ni muhunjia ucio tondu kwaca ona ndekundigira hau ni egucoka hindi o ngururitie nginya sister cia muthe ngacionia kuu nikuo we egucoka eke atia nake kiundu kingi egucoka riu amenya riu sister ini rwakwa ri amete amere mutumia ucio wa brother yaku ti mwega ni wa mungiki ni anyuaga bangi na no uriaga kwanyu muhunjia waku akaiga uguo na no uriaga kwanyu riu nie ngugire na ndimenye ni ndirona muthuri umira wira hwaini ri akora ngiruga gutengura irio guo ri akaima agathika mukawa kare o we balcony nona mukawa ucio tondu pastor tondu o sister ciake ni mamwirire we ni wanyua bangi ndanyua bangi ndi ona ni ndoi nginya njohi nguthi ndi ona ni ndoi nginya gacohi no niki gituma muhunjia igi uguo ndacokire gwiciria ma ate amerite wikaga ate na atia amerite ndi wa mungiki wewe wa mungiki na ni nyuaga bangi na ndi murogi ni ndiaga kwao na ni pastor waku pastor ona in fact ti pastor ni bishop
Ari okuona umuthi? Eni. Na no bishop wa kanitha? Eni. Wega biũ. Haya, rita rĩa mbere ambĩte akaiga atĩ mũthuri ũcio ti waku. Ambire akĩnja mũthuri ũcio ti wakwa. Ehe. Agĩcoka rĩu Hebes ndirikana Hebes etagia anjĩra ũcio ti mũthuri waku Hebes etagia harĩa kĩgongona-inĩ. Ngĩthiĩ kũmũne ngĩmũria tondũ anjĩra mũthuri ũcio ti wakwa kĩnja we nĩ tũkwaria. Niĩ ngĩcoka harĩa. Rĩu nona rĩu tũkĩinũka rĩu nĩ aburugagwo. Rĩu we nĩ ũthiĩ ũgatirikane na mwaki. Rĩu rauga atĩa na nginya ũngĩeririe mũthuri ũcio tũtirĩ ndũgũ na bishop ũcio. Ndangĩtĩkirie. Anjĩraga agĩkwĩra gũkũ ti gwaku nĩ kwao. Angĩruta ndeto icio arutĩte kũ? Rĩu nake agĩcoka agetha sister ciaku. Agetha sister cia mũthuri akĩmahe matũhũhũ. Rĩu nake sister iniro rĩ akĩra mũthuri wakwa. Nake mũthuri rĩ ndegũka kũnjĩra. Nona rĩu ndonire na kĩrĩa na ciĩko. Na ũkĩambia kuona gũkũ ti kwega. Nona niĩ ndireciria. Ndageria gwĩciria atĩrĩ nĩ kũhĩtĩirie na ndirerwo. Tondũ ndĩragĩteng'ũra irio akaima. Agathiĩ akarĩa agacoka. Irio nĩ aratiga o ũrĩa atigaga. Rĩu rĩ kwĩ mũthenya wa Wednesday ndirikanaga rĩ ndaima gũtwarĩra mwana ranji rĩ sister yake nĩ ahũrĩire. Rĩu gwakwa gũtirĩtwo wiki ng'ima na ndiarĩirio wiki ng'ima na ndiramenya gĩtũmi nĩkĩ. Rĩu nyumĩte gũtwarĩra mwana ranji thukuru rĩ nĩguo sister iniro ahũrĩire. Akĩnjĩra he ndeto ndĩrerirwo nĩ mũrata waku we niĩ ndĩramaka. Ngĩmũria ndeto irĩkũ. Akĩnjĩra ndĩrerirwo atĩ wĩ wa Mũngĩkĩ na nĩ ũnyuaga bangi atĩ na no ũrĩa gwitũ wĩ mũrogi. Ngĩmũria mũrata wakwa ũrĩkũ na ikaraga kũ. Akĩnjĩra ikaraga Kasarani. Ndageria gwĩciria mũrata wakwa wikaraga Kasarani. Ũkona ndũrĩ na mũrata. Ngamũria nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Akanjĩra nĩ mũtumia. Ngamũria ahana atĩa na rĩtwa etagwo atĩa. Pastor wako arĩ mũtumia kana arĩ mũthuri? Arĩ mũthuri. Okay. Rĩu niĩ ndĩramũria atĩ ũcio mũrata wakwa ũkwĩrĩte rĩ nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri. Akanjĩra nĩ mũtumia. Ahana atĩa na etagwo atĩa. Akanjĩra we tiga kwenda kũmenya. No niĩ ndĩrarĩkirie kũmenya we ndũrĩ mũndũ mwega angĩkorwo maũndũ mau nĩmo wĩkaga. Rĩu nĩho arenga thimũ rĩ hau nĩho ndacokeirie meciria. Ngĩona koguo nĩkĩo gwakwa gũtararĩo. Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ ndarugĩte chapo. Na chapo nĩcio cikaragĩrwo. Hwaĩ-inĩ mũthuri oka rĩ niĩ ndikũmwĩkĩrĩra irio tondũ ndakĩrĩaga gwakwa. Na okire na mũrata wake. Oka na mũrata wake rĩ ngĩkĩra mũrata wake irio no mũthuri ndiamwĩkĩrĩire. Mũrata wake akĩnjũria ko tanagĩkĩrĩra ng'ania. Ngĩmwĩra gũkũ ndarĩaga o kũrĩa arĩaga rĩ no kwe gũthikũ. Mũrata we akĩmũria atĩrĩrĩ ũregaga kũrĩa nĩkĩ? Kaĩ ũndehire kũndũ ũkĩmenyaga gũtirĩ thayũ ka kwĩna thĩna. Ngĩmwĩra aca. Na niĩ ngĩcokia ngĩra mũrata ũcio wake atĩrĩrĩ no nĩmenyire gĩtũmi. Niĩ na ngiuma na ngĩthiĩ na kũu balcony-inĩ. Agĩkiumagaria mũrata wake. Magaria mũrata wake rĩ nĩguo okire. Oka akĩnjũria hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Nĩguo okire akĩnjũria nĩ ndeto irĩkũ icio kugaga haha. Ndiamũng'athũkire nani. Ngĩmwĩra weka ũguo ndũragirĩire wiki ng'ima na ndũrarĩaga gũkũ we thiĩ na mbere na gũkira ona niĩ ũhe ihinda rĩakwa ngire rĩrĩa ngaigua kwaria nĩtũgeka. Nawe nĩ wahiũkĩrwo. Rĩu ona niĩ ũhe ihinda rĩakwa ngire ũguo ũrakirĩte. No the following day rĩ ndathire wĩra tene tondũ athiaga 5. The following day ndathire wĩra tene. Athire okĩrire kĩndũ thaa 1 ũguo hau ngĩharĩria mwana athiĩ cukuru. Nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ ahũrĩire mwarĩ nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ nĩ ndeto irĩkũ icio ũraugire nĩ ũmenyete. Ngĩmũria ũrĩa sister yaku. Ndamwĩrire ũrĩa sister yaku na ngiuma gũtwara mwana cukuru. Tondũ gwatuĩkĩte atĩ nginya nĩ ndwarĩte mbica ciake kwa mũganga. Gwatwara mbica cia mũthuri. Okay. Nderĩtwo bangi ndĩ wa Mũngĩkĩ ndĩ mũrogi na nĩ ndwarĩte mbica cia mũthuri. Na nĩ pastor wanyu oigire ndeto icio. Bishop nĩwe oigire ndeto icio. Rĩu rĩ nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ. Ndeto icio ciarĩ ciama. Kũu Ngũgĩ.
ona niĩ nĩ njũĩ ũrogi nĩkĩ ona ndawona rĩu ũkĩmwĩra nĩ ndatwara mwana thukuru ngĩmwĩra ndeto icio ũranjũria ũraiguire ngiuga ũrie mwarĩ wa nyũkwa na ngiuma cukuru ngĩũka nĩkorwo ũnjĩrĩte ndĩragũkuĩte na cuka kana na ngoi ngĩgũtwara kwa mũganga we nawe nĩ wagũrũka rĩu kũu gũtirĩ thayũ rĩu ngĩtwara mwana cukuru ngĩũka akĩnjũria watiga wanjĩra atĩa rĩu nĩguo ndamũtarĩirie ũkĩmũhe rũgano akĩhũrĩra sister yake thimũ akĩmũria nĩ ndeto irĩkũ icio ũraheanire gũkũ akĩmwĩra niĩ ndĩrerirwo nĩ mũrata wake ũrĩkũ akĩrenga thimũ na akĩhoria gĩtuĩka mũteja na tondũ brother yake ũrĩa mũnini nĩ maikaraga rĩu na sister yake rĩ akĩmũhũrĩra akĩmwĩra terang'ania atĩrĩrĩ ndeto icio araheanire gũkũ rĩ auge arutĩte ndeto icio arutĩte kũ kana gũthũke na akĩharĩria na agĩthiĩ wĩra oka hwainĩ nĩguo ndamũririe ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ mwaranĩria rĩu agĩkinya ũguo ndamũrĩtie ndeto nĩũmenyire iraumĩte kũ akĩnjĩra ciraumĩte kũ herirwo nĩ bishop fulani na tondũ mburoti ũrĩa wandwarĩte kanitha ĩyo aikaraga mburoti ĩyo rĩ ngĩmũkora rĩu ningĩ nĩ wambĩrĩria mbara onawe ngũgĩ nĩ mbara ngĩmũkora ngĩmwĩra tahe namba nĩ ũrĩ namba ya bishop kĩnjĩra tahe akĩhe arabu rĩ bishop ũyũ nĩ etigĩrĩtwo mũno tondũ mara nĩ aticagĩra acirika kanitha nĩ ngũkũraga anga nĩ ngũgwĩka atĩ ũgũrũke anga tũmaũndũ we twarĩ kanitha ngĩmwĩra tahe namba ya kanitha ĩyo ĩrĩ okuo na nĩ nene okay ngĩmwĩra tahe namba ya bishop waku akĩhe niĩ ndathire ngĩoya thimũ nderwo rĩu ũtukũ ndahoya namba ũtukũ ngĩeterera mũthuri athi mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko ũkĩoya thimũ ngĩtwara mwana thukuru ngĩũka ngĩhingĩra nyũmba ũgĩikara thĩ nĩgetha ũndiru na bishop ũyũ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra ũraugire ona nona nĩkĩ niĩ nĩngĩrĩire mũngĩkĩ akĩngĩmũria nyuagabangire ndathire kwa ngarĩ na ndatwarire bicarĩ akĩnjĩra sister icio ciaku nĩ ngũrũki ona matigacoke gũka kanitha gũkũ anga nĩo mandeheire mbica cia cũcũ wao makĩnjĩra cũcũ karũgano gakĩambĩrĩria niĩ ngũgĩ bishop ũcio ndamũrumire nĩwamũrumire na message ndamũrumire na ngamwĩra tondũ njiguaga nĩ ũraganaga rĩ ũnjũrage ũmũthĩ ithandũkũ nĩ rĩtumithie nĩwamwĩtire kĩhĩ ndiamwĩtire kĩhĩ no kũmũticĩra na maũndũ onawe wamwĩra nĩ tũkuona na oro nawe ndamwĩrire akĩnjĩra nawe nĩ mũkũnjĩtĩkia na mũrũme ũcio waku na mwarĩ wa nyũkwa ũcio ndĩretia marũa ma kanitha anga marũya wakwa wa kanitha Naikuru tucamanie igoti-inĩ ngĩmwĩra ũguo na nĩguo ndĩrenda thaa ici ndĩrenda tũtũngane igoti-inĩ na ngĩmwĩra kwanza ngũthi nginya kwa bishop fulani ũngĩmakuhanĩrĩirie o hau ngĩmwĩra ngũthi kwa bishop fulani ndĩmũhe maũndũ marĩa mothe nyonaga ũgĩka kũu kahe tũndũ wone tũtarĩ twega nĩ karũgano nĩ arĩ ya ng'ondu atĩ kĩrĩu gũcirĩa na kĩhinyio aracirĩra kũu wabici kana o kũrĩa arĩ kĩmatwara we nĩageretie gũkũria nĩ anjĩ rĩu nditimũrano ĩno angeumaga hau nĩakũgeragia akĩnyingĩra na wrong side enda ũmũkuhĩrĩrie tondũ rĩu rĩrĩa akĩnjĩrire kũu ti gwakwa na mũthuri wakwa nĩ ndacokire ngĩmũria kanitha yathira ngĩmũria ũnjĩrire atĩ kĩnja ũcio ti mũthuri waku na ndakwĩra ũguo mũthuri waku nĩ pastor rĩu ngĩgĩcoka ngĩkĩmenya maũndũ maingĩ kĩmenya ũrĩa arĩaga ng'ondu kĩmenya ũrĩa arĩaga ng'ondu ona rĩu arĩ ona kanitha na no ararĩa ng'ondu ũciacirĩte igathiĩ ona kũu rĩu njoke rĩu ũgũcokire gũgĩthiĩ atĩa rĩu nĩ twagĩcokire ndamũria ũguo nĩ twagĩcokire tũgĩcira na ũhoro ũcio nake
na bishop na muri nyueri ne gucoka riu riri onire ndire na itheru na ni ndamwira ni ngutindikana na uhoro ucio ri hindi yo ndatindikana nake ndi kindu tari gukumwenderia guoya onake na akiugura na akiugura na ngimwira no ngukwanikanie niguo anjirire ngithi office twarie na kinyonagia riu mbica icio cia cucu wao tugithie ngimukora office na secretary wake na pastor ungi riu uri agitaga witness wake akireherwo mbica icio na tugikiaria na ngikimwira uhoro ucio no wathira no nditage kanithe ndigacoka ri na tugigitigana uguo ni twatigana uguo muthuri waku ni kunina ndeto icio ni asininire no twaria nake ni asininire no kindugire kanitha ndakaingira tene riu mucoka muthie nako riu tugikara ku riu uhoro ucio ni twacira na wathira tugikaikara tugithama riu ku mwari gwa 23 twa 25 gwa 25 tugiuka ha 44 tuoka ha 44 ri ha SNL niho tuokire tukiingira ndambo ya 3,700 ni muthire fiu riu thire fiu na kana no kamwe kana no kamwe riu ke grade ke grade 2 asa ndari grade tagwatia waima nathari pre-unit tugiuka ha 44 tugiikara riu mwana akiingira wanu ri niguo ndamwira ati no ririkane haria ndandora ni twathogothangite uguo na ngamwira ona ndikamuciarira mwana ungi riu ni thigithigisi cia kwao tondu riu nginya ni mahurire mamu wao thimu mamu wao nake arahurira thimu kunuma mathaini ruriu ndamuhurira thimu akanjira ona ndakenda kunyona nginya kuu riu hakinya handu na ni riu handu ha gucokaniria na mamu wao ri riu marakara makwa mokaga wandiraga kuri umwe nake nyumba ngamwira kwanyu ndigakinya ona ndigaguciarira mwana ungi ona ndikenda kumenya riu hindi o twenda ndora riu tuoka ha 44 mwana ni graduate kuma pre-unit guthi wanu kindu miaka 7 hau niho ndamwirire ni ngwenda mwana na riu tie ni uria wiguaga ni urenda mwana piu wiguaga fiu ni ndirenda mwana akinjira ndwanjira ndukangira mwana ungi guku ngimwira mwana ti waku ni wakwa ni ndirenda ni mbegu ndirenda uri na agakumurera ri ni ngurera no na ngagwiciria muthenya ucio no guo ndoire ngikigia nda ndoya nda tukirera mwana tugithukathukanagia uguo ngigia nda ngakinya nda ya mieri 3 ri kwari kindu 2011 riu December ya 2011 ri niguo twathire kwa brother yake Kayole ndo ndina nda ya mieri 3 twathie Kayole tugitukirirwo nake agikorwo ni imira wira tene thinacara na ndathiete na safi akihurira thimu akinjuria wiko ngimwagithe ndugutuhete fare tuthi kwa brother yaku na nikuo turi tutiumite akiambiriria inegene thimu-ini akinjira uguthia na safi to ni ndi maraya njikarage njanie yona kuu ni kwahia kimenya kuu ni kwahia kuu ni gwakana arafu ririkane njira ya shop gerete uguo na ndandora yari mweti ta thaa ici andirikana na yako ifara thuku muno hindi iyo riu na jamu ingikaiga ndaumire Kayole thinacara ngikinya Githurai 44 kindu around thaa 2:40 ndamukorire anjetereire stage uguo akinjuria ni ndi maraya nigetha njikarage nja ndiamwariirie tondu ni ndoe ni andu aria riri mendaga gupayuka nginya mbere ya andu maganwo nigetha akwaibishe na no akwaibishe nginya kira handu ucio kinjira uguthiaga na safi njikare nja ni ndi mu maraya ndiamwariirie ngirwo tarehe safi ndio nginya ni arathinikania no ndina nda ya mieri 3 ni arathinikania kanjira ati ndurehe safi ucoke kuuma githe nduma kuonia mwana uyu ithe ungi ona ihu riu ti riakwa riu ndarugwo ni ndiraria tukiambata ngithi ngihingura nyumba ndahingura nyumba tukiingira akinjira atiriri no ni no nguguthe
ukome Kenyatta utore wikiragwo mai kuu we ngimuria na nikiwetereire riu kwanza ndaririkana uria kunia ibicaga na kuria nja ngikinya nyumba sukari wakwa wari iguru emwira na nikiwetereirie akinjira ona ti gukuringa ngukuraga nigukuonia akioya safi ngikarira giti akioya safi akihinga murango mwana wanyu weko twinake uyu munene kwanza aroria atiriri baba uliku mmepelekewa baba mwingine si ndio mmekula nini na nini mmebaiwa nini na nini akioya kufuri akihinga murango wa mbere na wa balcony akihingurira gas akihingurira gas na hindi oni ahitha nginya safi acoka ikara gitini uguo arahuhia andorete ungona mwathani ndagukua muthi ndigakua akihingurira gas nike ihure ku nyumba ngugire ke gas ihure nyumba reke turigoe nginya yake niguo athire tondu gas ndamigite na nona double ndamigite na hau bedroom akioya gibiritini akinjuria ni kwenda mudi ngimwira uria kwenda niguo acokire akihoria akiturora akihoria gas kihingura mirango na ndirica ciothe agikara hau thi akitira ni ndirageria gwiciria giko kiria ngugwika we mamu anyu aturi aririkanaga ngimwire ko uria kwenda no riu ahingura mirango ni ndaimire nja na ngiuma na mwana nundu wa kiria iyo ya gas wakihuye na we nduigaga gas ikiuma nduigaga kayugurukaga ndiugaga tamaka hai we wone mundu ni kuhingura ahingurite hari uguo na we ndureka undu kirite oro uguo ni ndiugaga tondu riri ndeka mundu ucio menye kwa sari na mwiri munene ndeka ke kunyita mire ni imwe no wekire wari nakio ni kwiyumia ni ndeyumagia arafu ndakinyite handu ngona tunegene tutu tunini kwa kiusago hatari gitumi kwiragwa ngauma ngako anganyumire kiroko kwi mundu wingirire guku yani nona tumahetia wethagirirwo muthenya nitwatumite nduike ona nta ndiramera hiari riu niguo akihingurire tukiuma nja nakioya mai agithi bafu niokite na nguku na chipo agikara thi akiria nari ona ndarire muno aria ne kumune acitigire hau metha mwana na thina nake mwana ni amwiraga atiriri baba cikuje tukure nake mwana akamwira tondu mwana mbaga kundora uguo nayo ritho riri kumuikia ndamurora ngamwirageria tulikuwa kwa baba mwingine tumebaiwa chakula na baba mwingine jaribu mwana ndangi ni akireire agithie toro na ni ona ndikuria nguku ona uti mundu kuria ngikoma na guku kwa tondu metha-ini ndaigite gitanda kia mwana ngikoma na ku muthenya uyu ngiri baba wa warutaga wira haha Bima ka West ari soldier ngimuhurira thimu ngimwira baba ni ndenda uke ugere guku muci twarie aikinjira akakwina thina ngimwira aca ni agicokire akiumira wira rucini akigera hau agera hau ngioka ngimutariria na agikihurira murio thimu na makiaria na kumanagia na hau ndindeo ya mieri 3 muthuri ucio na agicenjia agicenjia pio gutire inegene gutire ki no riu tondu turia ndaikaikaraga tuikarite thi ngerwo ri ndaikaikaraga ngerwo atiriri na ndireciria uria ngutonga amuria ati gutonga akanjira agaikaikara ningi tuikarite na hau balcony-ini akanjira atiriri ningimenya kuria mundu ageraga akiingira kwa Illuminati no nyingire ngamwira haiya ugiingira ku umenye ni ndugatonga nani kiugo kiu ndamucokagirira muno riu hindi yo ningiire sister yake nyatigire maundu sister yake nake nitwakinyire handu riu akinjetho mwenye na akinjira ni pole no horo ucio tugikinina so riu no yoka kuhiuheria riu mwana ena kindu mwaka ri niguo nda join kanitha ingi haha tumigwete ko ni njega no njega ndukimigwete ngi join guku priesthood ya Bishop JJ ku ni ku riu nda thire na mbere na kihonoko giakwa ngiingira kirathi kia new believer
Ũgĩthoma ũhoro wa Ngai. Rĩu hau ngĩambĩrĩria kũgĩa na ũndũ wa gũthoma Bible, kũhoya na gũ-fast ĩyo nyũmba. No ririkane nginya harĩa aranjĩra ũhoro wa kũingĩra Illuminati na kerĩ, already nĩ joinĩte gũkũ kĩrathi kĩa New Believer. Ũguo ndĩrahoya wĩna kaũgĩ kanini. Ndĩrahoya biũ tondũ nginya Bible ngũgĩ ndathomaga atũrakoraga Bible metha igũrũ akanjĩra rĩrĩa ũkagũrũka njũrio nĩ andũ anyu nĩkĩ, ngauga nĩ nyamũ ĩno ĩkũgũrũkĩtie tondũ ndanjagaga na Bible. Rĩu nĩ ũndũ wa gũtinda akĩnjĩra ũhoro wa Illuminati tũu ngakĩrĩ no ũkagũra guoya nawe ũkamaka guoya. Rĩu nginya ona ngĩongithia rĩ ũgakora nĩ fastire nginya thikũ 2 nginya thikũ 3. Rĩu twakinya mwana akinyia kĩndũ okay nĩ agaikaikara kanja no menya December tũgathiĩ na ngari gĩcagi. Kamũria tondũ nĩambia kũgweta maũndũ manene no acoka waigua kwa Illuminati nĩkuo maũndũ maya maimaga we no ũragũra guoya. No harĩ ũndũ ũngĩ ndarĩ na wĩtĩkio naguo tondũ nona tarĩu gwa Cuma no ũtonge anytime. No metie no magũre mũrigo ũke ũgũrwo wega. Haya o kũu gwa Cuma rĩ no kuo gũkoragwo na ngari ici cia kũrũnga. Ũguo no oe ngari ĩyo. No na rĩu niĩ hakiri ciakwa citianyonagia mũno kũrĩa ndagĩa na kawĩtĩkio kangĩ no ũthiĩ wone Cuma ũrĩe wega. Nona agĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu harĩa ndahatũmire njĩtĩkie ũyũ nena ũrĩo anjĩrire tondũ nĩ athamĩte rĩu Njuakari agathiĩ Thĩka rĩu nĩkuo ararutĩra wĩra. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ njamanirie na kande ĩngĩ twathomaga nayo na kande ĩyo ũrona ngari ĩrĩa aratwara na nyũmba ĩrĩa akĩte mũndũ akĩte nyũmba ya milioni 5 ngĩmwĩra nawe ndũkanone indo ciene wĩrirĩrie na ndũĩ mũndũ ũcio arutĩte kũ indo icio. Akĩnjĩra niĩ no nyingĩre kwa Ngoma tondũ ndĩna mwanake ũcio nĩ kũingĩrĩte. Haya tũgaikaikara ngerwo atĩrĩrĩ nawe ndĩrotongata thaa ici ũngĩkanyonaga ingĩkaima Friday ũkanyona Monday. Haya tũgaikaikara ngerwo nawe ingĩhutia ũguo njigue ndĩna milioni 1 ingĩharũrũka Mombasa kũgĩra Mahinya. Rĩu ngona kaũndũ gaka nĩ agacokerire mũno. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire menye gũtirĩ na thayũ mwega nyũmba ĩyo nĩ ndokĩraga mũno kũhoya thaa 9. Ndathi na kũrĩa citi ngaigua gũtingĩhoeka gũkũ igũrũ nĩ rĩhingire. Ndĩrona biũ nyũmba ĩyo ĩna mũndũ. Haya tiguo rĩu ngũcoka njũke kanitha ngamũhoya bĩa rũcinĩ na sadaka na akahe ngoka kanitha gũkũ kwa JJ. Ngacoka toima kanitha ndathiĩ nyũmba Saturday ndarugaga chapo ũguo ndaruga irio nyingĩ nginya cia Sunday touma kanitha. Niĩ ngĩkomia mwana wakwa hau tũgĩthi kanitha twamũtiga toro na kaingĩ ona tũkiuma kanitha still twamũkoraga toro. No mũthenya ũcio ndamũkorire arũgamĩte haha kabati-inĩ mũrango wĩ harĩa ndaingĩra arũgamĩte kabati-inĩ ndoka ndakomia mwana ngĩthi kũingĩra na bedroom nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ nĩguo anjikanirie ũguo na guoko. Alafu kũingĩra tu kũtũngania maitho nake nĩ ndonire ũyũ ti mũndũ ũrĩa njũĩ acenjetie kaũndũ keho. Ngĩthi rĩu kũingĩra na kũu bedroom akĩnjikania na guoko nĩmũria nĩkĩ ndũreke hiũhĩrie ciana irio. Mweciria arenda kĩrĩa? Kũringana na mũng'athĩri ũrĩa ang'athĩtie naguo nĩ bunjo. Niĩ ndonaga bunjo yake. Haya akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu anjikania na gũkũ metha-inĩ. Ngĩmwĩra tareke hiũhĩrie ciana irio. Kĩnjĩra nĩwona we cindano yaku riko. Mũria nĩkĩ ningĩ ndeka. Akĩnjĩra ngũkũhũra ithanwa rĩa kĩongo na ũtanahora ngome nawe na ngũnyue thakame thikũ 3. Icio ncio ciugo iria werwo ũguo kuga atĩa? Ni ndamũririe nĩkĩ etereire kawagũrũkĩte orona we tondũ ndakũri yani ũkerwo ũgacokio ũguo. Ndamũririe nĩkĩ wetereirie ta njeherera
nĩ ngĩthiĩ ngĩhiũhia irio na ngĩkĩra irio na gĩcoka nomo na ngĩkĩra irio na tũkĩrĩa onake weho na ndarĩ na ũru anjĩra ciugo icio na ndarĩ na ũru ũngĩ agĩthiĩ na harĩa balcony-inĩ agĩikara rĩu ngomete haha gĩtanda-inĩ kĩa mwana mũthenya ũcio ũgĩciria ũrĩa werwo nĩguo ndacokirie ciugo icio thutha gĩcoka ngĩona na ciugo iria njĩra na kũrĩa mbere no aingĩre kwa Illuminati agakĩ rĩu ndatukania maũndũ mau mothe ngĩona kĩra Ngai onako haha nĩho ugĩte nĩho rĩ ndambia kuona ngĩthirĩra ho haya ngiuma na kũu nja ngĩhũrĩra mami thimũ ĩndĩ mami aikaraga harĩa Huruma Casanova ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra mami mũndũ ũyũ anjĩra nona akĩnjĩra mũthoni ndakwĩra ume kũu arabu rĩ gũtirĩ kiugo anjĩraga ngaga kwĩra mami ũguo na mami nĩ ta thomete akona mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega nĩ nitarona akĩnjĩra mũthoni ndakwĩra ume kũu tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ kũgera ngero no igua nĩ Sunday arabu rĩ bengi yakwa ndecibĩire kĩndũ almost ngiri 36 na he kĩama ndĩraruta 200 o mũthenya na gĩgatagatĩ no ngĩthiĩ no ndingĩthiĩ tarĩte kĩama gĩkĩ kaba weterere ũrĩe ngiuga atĩrĩrĩ ngũmĩrĩria thikũ ici twaria na mami anjĩra nyume kũu rĩ ngĩona ti therũ kũndũ gũkũ nĩ ngumu no kĩone kĩambe ũrĩkie kĩama ndĩkie kĩama nona kwĩ Monday ndanjĩra ũhoro ũcio Sunday Monday rĩ agĩũka hwaĩ-inĩ ndarĩ na ũru agĩthamba akĩrĩa tũgĩthi toro twathi toro akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũraiguire ngui irakũgaga haha nja hwaĩ Sunday ũru nĩ harĩire hagĩkũga ngui hau mũno ngĩmwĩra kĩnjũria ũreciria ngui icio irakũgagĩra ngĩmũria wanjũria ũguo na nĩ haha nĩ bara-inĩ kĩrĩa nduka ici ciĩ haha thĩ kũrĩa ici mageragia gũcihingũra no korwo nĩo marakũgage anjokeirie atĩrĩrĩ we nĩwe ũyũ ũguo ngĩrigwo tondũ nĩkĩ agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ news cio mũthĩ nĩ ũthikĩrĩirie ngĩmwĩra aca rĩu naigua kwĩ mũndũ ũragire mũtumia wake amũnyitĩte na ndũgũ na mena mũndũrũme ũngĩ ngĩmwĩra niĩ ndinaigua akĩnjũria ũregaga gũthikĩrĩria news nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ obvious gũkũ nĩ ũĩ gũkoragwo kĩgoco hĩndĩ ciothe na ndikoragwo na bata na TV kĩnjĩra reke ngwĩre ona ndĩrakũrora ũguo ona noguo ũrĩ thomo rĩrĩa ngũkũgera mamu wanyu arĩ kũgĩra haha na mũrĩngĩti agũtware mocarĩ cio ciugo iria mwĩũrĩrĩ thigũkũ nĩ ararũma ndararũma tondũ rĩu ona ningĩ nyirire nĩwe ona itangĩgĩkena onakĩ haya rĩu nĩguo Monday wanjĩra ciugo icio rĩ ndiakomire ũrĩrĩ ũcio rĩngĩ na tondũ mũrango wa bedroom akũingĩra bedroom ahingũkaga na sitting wĩna gacũĩ na wĩna roko rĩu ndataimaga ndeheaga mbici ũtukũ ĩ ndathambia indo ngathambia nyũmba ngehũrithia tũkuo ngorĩa koma akoma ngamũhingĩra ngarara na gũkũ gwa ciana ndarara gwa ciana rũcinĩ okĩraringaringa ngamũhingũrĩra ngora nja tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩambirie kũnyonithia biũ ngero ĩyo nĩ ekũngera ndakĩrĩire kĩama ndarĩa kĩama ngĩhũrĩra mami ngĩmwĩra njethere nyũmba hĩndĩ ĩyo mami nĩ athamire Huruma kũrĩa Dandora kũndũ gwĩtagwo Moremu anjethera nyũmba kũu niĩ ngũgĩ aumire nyũmba 5 ndamũheire 30 minutes ndo ndĩbangĩte gũkua kĩrĩa gĩothe ngũrĩte nyũmba ĩyo na mbia ciakwa kĩndũ gĩake ndigũkua so nĩ ndebangĩte wega biũ na kiuma ngĩmũhe ndagĩka 30 peke yake ndona ndanacoka rĩ ndambĩrĩirie indo cia kabati ngirathi ciakwa ikombe ciakwa thani ciakwa ngĩcibangaga wega ndo-inĩ mĩtũngi kila kĩndũ nguo by thaa 2 na nuthu ũguo ndarĩ Dandora nĩwathamĩte ndathama na nyũmba yake nĩwamũtigĩra ndamũtigĩra kĩndũ ndakuire gĩake no TV nĩ ũndũ wa ciana no ndĩ kĩndũ kĩngĩ gĩake ndakuire na rĩu hau ndathiĩ njũĩ atĩrĩrĩ kũu ndigacoka tondũ ingĩgakinya hau kũra hĩndĩ ĩyo rĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩ twacirangĩte mũno na baba wao na tũmaũndũ tũgagĩkingĩha na rĩu ũndũ ũrĩa watũmĩte nyone ona ndirĩ na mwĩhoko ti ndangĩmwĩtĩra aciari rĩ mami oka na baba wao karĩ mathiĩ anjũragia kũnjĩtagĩra mũthĩ andũ arĩkũ
aremirwo nĩ ni ndĩkĩhĩ rĩu ndĩ mũthuri rĩu ndĩ mũthuri ũkaigua wacoka thĩ acoka akanjĩraga atĩrĩrĩ ndume ũthiĩ ũreciria njikagĩrio kura nĩ ahikie igana ũkiuma ũguo gũkũ nĩ hikanĩtie rĩngĩ thiĩ ũkabundithio ũmaraya nĩ nyũkwa takataka ĩno ndongagĩrĩra takataka nĩcio arĩongagĩrĩra na ngoro rĩu nĩ ndagĩthire Dandora ngĩkĩmũtiga rĩu haha ndikĩrĩ na saving cia 36 kĩama warĩa mbeca cigana 9,000 rĩu kĩama gĩkĩ ndarĩa 9,000 nĩkĩo ndoyaga ngĩikagia bengi gakinya 36 na nĩkĩageretie rĩu ici 9 rĩ ticio ndagĩthama nacio ticio ndagĩthi kũrĩha nyũmba nacio ndathiĩ ndethera mwana cukuru ũyũ mũkũrũ na ndamũingĩria no ndikĩrĩ wĩra tondũ gaka kangĩ nako karĩ kĩndũ ta mwaka na mĩeri 10 ũguo nĩ ngũgĩndeikaria mĩaka ndeikaria mĩeri 6 nĩ akũrire wathiĩ kũ aikarire thikũ 3 angĩkahũrĩra thimũ rĩu thikũ ya kana nĩguo ahũrire akĩnjoya ũrathire nĩkĩ tũgĩcirĩra thimũ-inĩ no ndirenda amenye kũrĩa ndĩraikara tondũ rĩu nĩ ngũrire guoya biũ nĩguo twagĩikarire na mĩeri 3 atarĩ andeithia mweri wa gatatũ rĩ nĩ wambĩrĩirie kũndũmagĩra mbeca ndamuoya 2,000 cia njuĩrĩ nĩ arahe ndamwĩra ndĩhĩre nyũmba akũrĩhĩra ndamwĩra shopping ndamwĩra school fees rĩu ngĩona ngakanda nĩ njega mũndũ ũyũ nĩ mwega onani no gũcoka nĩ ũgũcoka cokanĩte arabu nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ namenya ũrĩa ndĩraitwo nyũmba ĩno ũtukũ ngamũria ũraitwo nũ tene ta kwĩna ngoma iranjita gũkũ ngĩmwĩra indiatigire Bible kũu oyaga Bible ĩyo ĩ ũkamĩiga mĩtwe-inĩ ya ũrĩrĩ kanjĩra ona ndaiga gũtirĩ ũndũ kũroka ngĩmwĩra we ũrenda njoke akĩnjĩra aca moka rĩrĩa ũrarĩ gũkũ gũtirahe maũndũ coka ngĩmwĩra rĩu tondũ tũcirĩte na baba rĩ na mamu na mami rĩ na ndũiguaga rĩ rita rĩrĩ tũgũthiĩ gũcirĩra gĩcagi tũcirĩre mbere ya cũcũ hĩndĩ ĩyo cũcũ arĩ muoyo tũcirĩre mbere ya cũcũ na mayaniko na mũke na mamu wanyu na baba wanyu na mũke na athuri na gwitũ gwetwo athuri noguo gwagĩthiĩ nĩ agwĩtĩkĩra agwĩtĩkĩra wega biũ tũgĩthiĩ cũcũ nĩ ndakĩmwĩrĩte cũcũ agĩgĩetha brother ya mami ũrĩa mũkũrũ na magĩetha athuri erĩ a itũũra nake baba wao ndokire mamu wao agĩũka nake na mũthuri ũngĩ tũgĩgĩikara nĩ ũkũmahe ndeto ici wahe haha ngũgĩndũtige tondũ ndaheanire rũgano ngĩrĩra ngĩremwo nginya nĩ kwaria nginya athuri acio makiuga tarekei ambe arĩre iganie tũmaũndũ tũrĩa tuothe anjĩkaga ciugua njĩraga kũnjita ngũgĩ ndaitagwo ngang'ara kũhihinywo maitho kũmindĩrĩrio ũũ mũndũ ũcio nĩ akũnyitire nyondo nĩ acihihire nĩ anyitire guoko nĩ agonyire yani tũmateco nĩ anyitire njuĩrĩ ũguo nĩ ahĩtũkire nayo nĩ agonyire njuĩrĩ na kwanza arateima gũkonya njuĩrĩ thaa iria ndaima saruni ĩ fresh ruo ngĩheana ũhoro ũcio wothe athuri makirire ki mayaniko akĩmũria nĩ ũgũrũkaga aca nĩ ũnyuaga bangi aca maũndũ maya mothe wĩkaga wĩno makĩmwĩra ĩ nĩ njohi ngĩũrio nĩ anyuaga njohi ngĩmwĩra anyuaga njohi o Saturday no nginya anyuaga o Saturday rita rĩmwe tu he wiki o Saturday ũguo na matũhũ maya mothe areka weekdays atarĩ mũrĩu ngĩmwĩra ya ti njohi ndũkoragwo wĩ mũrĩu nĩ twakĩaririe na niĩ ngĩra mayaniko niĩ ndigũcoka na kwarĩ 2015 mweri 4 Januari tondũ nĩ ndirikana mayaniko anjĩrire atĩrĩrĩ mũthoni tondũ nĩ mwaka mwerũ rĩ na nĩ twakĩaria maũndũ mau mothe nĩ ũbatiĩ ũmuohere na ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ngĩra mayaniko niĩ ndikũmuohera ngĩra tauma nja mũthi mũiguane mũcoke mũke tũkiuma tũgĩthi tũkĩaria ngĩkĩrwo ndigacokera rĩu nĩrĩo rĩa mũico ndagũthaitha tu ũrenda mbia cigana ngĩmwĩra ndĩrenda 2,000 na fare kuma Mũrang'a gũka haha Nairobi nĩ mbia cigana iti 300 ndio marĩagia 3
ndaheo mbia ndahorera twaingira kuria ringi urio ni muiguana ngimwira ni twaiguana ni ugucoka ngimera ni ngucoka no nie he undu mwe ngwenda kugira haha mukiiguaga nie angigacokera mahetia mau ringi njohe mirigo yakwa nyume gwake kuu ndigacoka na kikiurio kana ni iguana mayani kwake mwira atiriri no igua ria gwatuika wathi wacokera mahetia mau ringi ona ni mwenyewe ndigetikira gukuneana mwana uyu moko-ini maku ringi no horo ucio tugikiaria no kinina the following day ngiroka ngiuka riu guku Nairobi tugiikara 2015 riu indo ciakwa itikiri Dandora niwe woya niwe ndera atiriri indo icio ci Dandora riu umenye uria gwikana nacio icoke o haha tondu nie ndaima gicagi riu ndacoka guku gwitu 44 ndamwira indo icio ci Dandora menya uria gwika nacio akigira indo tuoka twaikara ri twanina kindu wiki igiri uguo ri he mutumia twacamanirie nake wari murata wakwa kinjuria wathire kungikimwira karugano kinjana tondu he mahoya tukoragwo namo matumia ri airie no ri tukanyitana atumia tatano o muthenya tugathia kwa mundu thaa 4 cia muthenya no wende ngimwira ni ngugina ngijoini mahoya no uririkane bado no riu ndacoka gwake no niko na ile muzi ya kuhoya fast nona riu niguo wiki ya keriri mwana uyu wakwa mukuru akiambia kurira utuku ambia kurira utuku ngimwira ati nacoka kurira utuku ntukuhitania no uria kumanagia mwana haya gwakinya na gwakinya thaa thita gwakinya thaa thita mwana agukira utuku akambia kurira muthenya wa mbere muthenya wa keri muthenya wa gatatu ri niguo okire bedroom mwana o thaa thita arafu muthenya ni ndamurorete ngona mwana uyu ri na niguo endete guthaka ndena gikeno nona ni tena stress ona ciana iria ingi igithaka araikara thi wakinya ni kuingira nyumba hwaini ri mutigekire inegene ndarenda inegene na ndarenda kuria arenda gukoma igikinya thaa thita ni okira niguo agiukire akiririre thiku ya gatatu agitana baba akiuria baba wagitika akimuria kwa wapi Justo riu Justo ri ni uyu brother yake sasa last born wangu akimuria kwa wapi Justo akimwira ndio huyu nataka kumuona agiuka agicuvia akiona mwana wao gacokire na sitting karirite riu na ndagararire baba wao ngiuria kamwana wako ingirite kwa ngoma na ndirame ngithie sitting ngioya Bible ndoya Bible ngiuka nginengere mwana riu tuikarite haha uriri-ini ngimwira atiriri ngihumburia haria ndahumburirie ngimwira tatho emusoma hapo niambie ni nini unalia usiku ngona mwana ararora Bible uguo no arorete haria kabatini nie Ngai akindeithia ngiona atiriri ni ta hena connection ngimwira ndukarore haria uthome Bible urore haha Bible njire arora Bible akinjira atiriri mam na nikikwambia mimi sirali hapa ngimwira ni sawa njira mam naona nikira tondu giti gia gitanda giake ndaigite na giti kinene uguo haha gatagati ka gitanda ri na giti ri hena mwanya wi hawi niguo anjire mam nikikwambia mimi sitalala hapa ngimwira ni sawa akijira mam naona usiku nasikianga naitwa na jina yangu hapa kwanza nasikia makelele alafu nasikia nikiitwa na jina na nikiamka pale kwa kabat napatanga mtu amevaa nguo za black ngimuria nguo zinakaje akijira kifuti kiiro na moko amevaa gloves na agacoka ekira gibusuri gitigitio tumaitho uguo ngimuria na mikono anakuanga ameshika nini ati hakuna haya ngikimwira ni sawa ndio kwanza ndaririkana ciugo iria njiragwo ni gukuingirwo kwa ngomanga na andu riu ndahiukirwo ndoya mattress iria ya mwana ndoya mattress ri ngimiingiria na bedroom haria murango-ini wa kuma balcony ri ndaigite kametha ngaigirira ithanduku riri ria mabati ni wamona
nona kuingiria mattress uguo ona tamĩigĩte thĩ ndiũ nĩkĩ kĩaringire ithandũkũ rĩkĩgwa rĩgĩkoma na mwena hĩndĩ ĩyo mũthuri ona nĩ araria ona nĩ oragia mwana ũyũ arĩraga ũtukũ nĩkĩ nĩguo ndamũkĩrire rĩu na bunjo ngĩmwĩra tokĩra ũnjĩre ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũraũmenya kĩnjũria ndĩraũmenya nakĩ ngĩmwĩra ũtũrĩte ũnjĩrĩte ona na maũndũ mau nĩmo ndĩrona makĩanjĩrĩria gũkũ na mambĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa wahũragĩra thimũ ũkanjĩra nĩ ũraitwo koguo nĩ ũmenyaga ũrĩa gũthiaga na mbere hau nĩho ndamwĩrĩire niĩ wĩke ũrĩa wothe ũkwenda no nĩ ngũkwĩra maũndũ maya niĩ thakame yakwa na ya ciana ciakwa ndũgatonga nayo nona na tũgĩkoma twakoma-rĩ the following day mami cukuru nĩ yahingĩtwo mami nĩ athiaga gĩcagi ngĩra mami atĩrĩrĩ ta thina ũyũ gĩcagi wonekana nĩ ekũrĩra mami akĩnjĩra nĩ sawa ngĩtũngia mami mwana harĩa 45 na magĩthiĩ niĩ ngĩtigwo rĩu na gaka kanini niĩ ndĩ sitting kĩndũ themwe-inĩ ũguo-rĩ ndĩrarugĩra na haha ũguo na haha bedroom ndĩ haha metha-inĩ niĩ nĩ Bible ndĩrathoma na tondũ balcony ĩyo yatũrĩkanĩte ciarĩ nyũmba 4 ũguo yarĩ balcony ĩmwe baranda ĩmwe nene ndĩarĩ ngayanio mũndũ hake ũguo ciana cia nyũmba ĩyo-rĩ nĩingĩumire nyũmba ĩyo ciũke cingĩrĩre na gwakwa bedroom nona niĩ ndĩ haha sitting irio ciakwa no iratherũka riko-rĩ ngaigua iraĩ ikĩagaga rungu kĩndũ kĩraga nona ũrĩa iraĩ ciagagagia nĩ hakiri ciakwa ikanjĩra no korwo nĩ ciana irathaka igekĩra kĩmbrikicho na kũu thĩinĩ tondũ ona kana gaka gakwa kanini-rĩ kena kũu ngĩigua kĩndũ kĩu nĩ gĩatuĩka too much ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩmũrĩka rungu ngĩona gũtirĩ mũndũ ngĩthiĩ balcony-inĩ ngĩkora kana gakwa karĩ o gaike hau ngĩkoya ngĩkaingĩria nyũmba na ngĩhinga mũrango wa balcony niĩ ngĩcoka o harĩa no Bible ndĩrathoma nĩguo ndaiguire mwana wakwa rĩu gaka karĩ kĩndũ mwaka na ta nuthu ũguo nĩguo ndaiguire gokĩte ihenya gakĩhinga gakiuma na bedroom gateng'erete gagĩũka gakĩhinga mũrango wa bedroom gakĩnjĩra atĩrĩrĩ mam utu ngĩmũria utu na gakĩhinga mũrango gagĩthiĩ ta harĩa metha-inĩ hakuhĩ na gĩtanda ngĩkoria ti mtu na niĩ ngĩnyita mũrango rĩu nĩ kũhingwo mwana ũcio ngĩona amaka ehitha na akoma carpet-inĩ ngĩambia kwĩyũria kagũkũ kũrathiĩ atĩa na nĩwaigua nginya ũtukũ ndĩrokĩra thaa 9 kũhoya gũtingĩhoeka ndĩraigua guoya kwambarũrũka njuĩrĩ kũna biũ nyũmba ĩyo ĩna mũndũ ndageria kũhoya nginya thaa 9 ngaremwo nĩguo twaririe na mami ngĩmũria ũcio nĩ ararĩra kũu gĩcagi aca ngĩkĩmenya gũkĩrĩ na thĩna nĩguo maima gĩcagi-rĩ ngĩta atumia arĩa ngĩmahe karũgano ũrĩa mwana wakwa kĩkĩ makĩnjĩra tũgũ fast kuma kĩroko tũke gwaku thaa 9 tũke gwaku kĩndũ thaa 10 tũhoe arabu rĩu 6 to 5 twetagwo kũhingũra na noguo twagĩkire rĩu gũkĩambia kũhorera no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ funny mũndũ ũyũ ambĩrĩirie gũcoka thĩ kĩmũhuko akĩambia kũhara agĩkorwo ena spirit ya rejection agĩkorwo rĩu ona araumĩra wĩra nĩ arathiĩ wĩra akaumĩra wĩra nginya thaa 8 agoka agaikara nyũmba gwakinya hwaĩ-inĩ akanjĩra atĩ no menya niĩ nginyire wĩra-inĩ ndaigua kĩũndũ kĩanjĩra njoke na ngũkaga gũkũraga anona ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ we gũka kũnjinĩra nyũmba na ciana niĩ tũgĩgĩthiĩ na mbere na atumia akwa gũkĩhoya mũndũ agĩthiĩ acokete thĩ mũthenya ũmwe-rĩ agĩũkĩra kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ okĩra thaa 8 akĩhingũra ndegwakia bulb ya bedroom akiuma balcony-inĩ agĩikara balcony anona nĩ harĩa 44 bara-inĩ harĩa SNL agĩikara agĩcoka akĩingĩra akĩhinga mũrango bedroom kwarĩ na gatĩ agĩikarĩra hau agĩcoka akĩigua ti kũiganu agĩthiĩ sitting na gũtirĩ handũ arakia thitima
agĩthiĩ agĩikarĩra ũrĩrĩ wa mwana akĩnyitanĩria. Niĩ naniĩ hĩndĩ ĩyo njiguire guoya, no thĩinĩ wakwa nderaga Ngai ndagũthaitha nyitĩrĩra muoyo wakwa, honokia ũmũthĩ gwakĩa ngathiĩ. Naigua ndĩrerĩra Ngai, nĩguo ndaiguire aca ngiũkĩra, tondũ wakia bulb ya bedroom nĩ yamũrĩkaga kidogo, sitting nĩ gwakoragwo na ũtheri kidogo. Ngĩakia bulb ĩno ya bedroom, ngĩhiũka sitting ngĩakia, ngĩkora ikarĩte ũrĩrĩ-inĩ wa ciana enyitanĩirio. Hĩndĩ ĩyo maitho timo, ti ma mũndũ ũrĩa njũĩ, kuna vile amechange macho. Ngĩikara, aikara mwena ũrĩa gĩtanda-inĩ na ndaikara mwena ũyũ enyitanĩirie, rĩu andorete ũũ. No nani ngoro-inĩ yakwa ihoya rĩrĩa rĩ kũu tiga agũikarire no ndĩrahoya, ngamũrora ngakora no nĩ arorete, ngainama. Rĩu ndĩrera Ngai, Mwathani wahonokia haha ũmũthĩ, gũkũ ndikarara rũciũ, reke tu nyone rũciũ, ũteithie ndakanjũrage. Gwacokire agĩikara akĩnjata nĩ tũthiĩ toro, ngĩmwĩra thiaga, agĩthiaga. Niĩ ngĩtigwo hau metha-inĩ ngĩhoya hakuhĩ ta ndagĩka 40 ngĩthiĩ toro. Rũcinĩ rĩ ndathire wĩra tene, akĩnyua cai hau ngĩmũria atĩrĩrĩ, na nĩkĩ ũraire ũkĩũrũra nyũmba? Akĩnjĩra niĩ ũhoere tondũ ndĩna roho wa kũũraga. Na agĩthiĩ. Gwĩ kũndũ ngũthiĩ? Hĩndĩ ĩyo kwanza we nawe kaĩ ũhanire atĩa nawe? Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩratũma njage gũthiĩ ũrĩa rĩ ngũgĩ rĩ, tondũ ũmenye mbeca ndaninire na haha nĩ ambĩrĩirie gũcoka thĩ. Arabu rĩ nĩ maikarĩte ũrĩa athuri maikaraga gĩikaro makambia kwĩrana atĩrĩrĩ, we niĩ gwakwa ndigaga 300 na ni gwakwa 2 na ngoraga irio ciĩna nginya nyama, nake akaririkana gwakwa ndigaga 5 tondũ andigagĩra 5 o mũthenya. Rĩu nĩ okĩte akanjĩra gũkũ nĩ menyete no harĩ arũme arĩa othe tũrutaga wĩra nao, no niĩ ndigaga mbia nyingĩ gũkũ, coka gũtiga 2 na ngakora irio ciĩna nyama. Ngĩambia gũpunguzĩrwo mbia, rĩu ona gũsave gũtirĩ shopping, so rĩu ona ndirahota gũsave. To make the matter worse, mami nĩ ndamũteithagia, nona rĩngĩ nĩ aremereirwo nĩ kũrĩha nyũmba, rĩngĩ matirĩ gĩa kũrĩa, niĩ no ni kamwĩhoko ka mami, nona ũguo rĩu ndĩrona atĩ rĩu kuma hana ciana 2 rĩ ndirĩ wĩra rĩ, ndathiĩ gũikarĩra mami hau rĩu tũkue nĩ ng'aragu, nona rĩu ngakĩũmba gũkirĩrĩria kũ gũkirĩrĩrio gũkũ. Rĩu mwanake nĩ agĩthire akĩhara agĩcoka tũkĩendia indo cia nyũmba, tũkĩendia gas, tũkĩendia ũrĩrĩ wa mwana, tũkĩendia kabati. Mwendia ciake? Nĩgetha rĩu tuone mbeca cia gũcoka single, na noguo gwagĩthire tũkĩendia indo tũgĩcoka single. Tondũ nginya nĩ akinyĩte handũ akanjiguithia atĩrĩrĩ, ti nyũmba ĩno na nĩyo ĩna maroho moru, maũndũ maya mothe ona ngĩka gũkũ nĩ nyũmba ĩno, ti kwenda gwakwa. Niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, reke tũgĩthame, kwahota gũcenjia tũgĩcoka single. Twacoka single rĩ twĩ single mwanake rĩu gaka kanini gakĩambagĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, mam mimi siogopi. Ngamũria ni nini huogopi? Akaja, si ndio hiyo, ni kĩndũ itarona, si ndio hiyo imeingia chini ya kiti. Kana rĩngĩ tũkomete ũrĩrĩ-inĩ akanyonia gũkũ katĩ-inĩ, si ndio ile, mimi mam siwezi ogopa. Rĩu ngarigagwo nĩkĩ gĩkĩ mwana ũyũ anyonagia. Haya, menya rĩu nĩ ndĩrahoya na atumia arĩa nĩ nyingĩririe mami he kũndũ kũmathiaga mahoya na gũkũ Huruma, nĩ ndĩmerire mahoyagĩre rĩu kire. Rĩu nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ, rĩu ndĩ gũkũ ũguo tũtanathama ndahoya Ngai nginya he wĩra. Nahe wĩra wa kũingĩra 1:00 cia rũcinĩ na kumĩra 10:00, tondũ ndangĩetĩkĩrire wĩra wa gũthio tene thinacara na kumĩra late nĩ andũ arĩa marĩ insecure, nona rĩu twĩ nyũmba ĩrĩa single rĩu nĩguo ndambĩrĩria, nĩguo Ngai ahe wĩra. Ndandĩkwo kũndũ cukuru yarĩ boarding, ndandĩkwo kũu rĩ au ndirakĩingĩra o 1:00 ĩyo ngakiumĩra o 10:00, rĩu twaumĩra 10:00. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ agĩũka tene, oka tene, ngĩkinya gate-inĩ ũguo na akĩigirwo nĩ nduthi hau. Nĩguo okire akĩambata, nani tũkĩambatania
ambatania akĩnjĩra atĩrĩ no menye ndirĩ na mbeca na ndarĩ na ciringi 200 harĩa ũguo 44 he handũ haitagwo manyeni maya manene mendiragio kĩohe kĩmwe ciringi 1,000 gĩthiĩ ngĩgũra nyeni ciakwa ngĩũka tondũ ndakĩrĩ mbia ndagũra na mbia ciakwa ngĩũka ngĩkeranga hau nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ Mso rĩu arĩ ũrĩrĩ nona twĩ single nĩguo anjĩtaga Mso akĩnjĩra Mso ngĩkira rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngĩmũria atĩrĩ ndũngĩnjĩra ũndũ itetĩkĩte akĩnjĩra reke ngwĩre we nawe warĩ mang'aka kaũndũ fulani na ngane ũrĩa nyonangĩtie ngameria hĩa arabu gũkorwo atĩrĩrĩ ngũgĩ ndirĩ na gwa gũthiĩ tondũ na rĩu ndacoka kwa mami rĩu kũu gũkũhana atĩa nona no igua nĩ ndĩrahe mami rĩu hau nĩho haha ndaonaga ke nyũmĩre no ngĩbangaga nona rĩu nĩ ndona kawĩra rĩu ngĩambĩrĩria rĩu gwĩciria ũrĩa ngũmweherera rĩu anjĩta hwainĩ ũtukũ ũcio akĩnjĩta maita matatũ ũrĩa akĩnjĩra harĩ ũndũ ndĩkumbũrĩra ũkue kana ũkome Kenyatta niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ gũkĩrwara ũkĩrĩ mũrwaru ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona akorwo nĩ kũingĩrĩte kwa ngoma rĩu niĩ no ngĩmake no ngoro-inĩ ũroiga ũrenda nĩgetha akũhe ũhoro ĩni na ndĩmuonithie ona ũcio ti ũndũ mũnene no ngoro-inĩ ngũgĩ ndaiguire ta pressure yakwa yambata nĩguo ndarĩkirie kũruga ngiuma na thimũ ngĩhũrĩra my aunty ngĩmwĩra tondũ ndamĩra maũndũ maingĩ ngĩmwĩra mũhoere tondũ kĩkĩ tata akĩnjĩra Muthoni twakwĩrire ume kũu tondũ mũndũ ũcio nginya nĩ ta mũhoi ngoma haya niĩ tũikarĩte o hau rĩ o niĩ ngĩmũthoria ngĩmũria atĩ kaĩ ũndũ ũyũ ũkanyumbũrĩra rĩ tũnyumbũrĩre ũmũthĩ ngĩkue tene nĩ tene akĩnjĩra niĩ rĩ mũthenya kwĩ hĩndĩ okĩte ningĩ tene akĩnjĩra mũthenya ũrĩa ndokire tene kwarĩ anga Tuesday rĩ nĩ ndokĩte gũkũraga na mũthenya ũrĩa ningĩ ndokire kwĩ hĩndĩ okire agĩkora baba wao aumĩrĩte agĩũka rĩu gũkũ West agĩthiĩ wĩra nĩ ageraga hau rĩngĩ akĩgeithagia ciana agĩkora baba wao aumĩrĩte tene akĩnjĩra hĩndĩ ndokire ngĩkora mũthee gũkũ rĩ narĩo ndamuĩte njũke ndĩmũcinĩre nyũmba na ngasi na ciana haya ũhoro ũcio ũgĩthira mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngĩthiĩ kwarĩ Saturday kũrĩa nĩ boarding so tũrathiĩ wĩra nginya Sunday ngĩthiĩ wĩra Sunday ndathiĩ wĩra rĩ ngĩthiĩ wĩra Saturday aumĩra hwainĩ rĩ gũcererwo gwake kwa mbere akinyire nyũmba thaa 5 Shotuko na ndarĩ akinya thaa icio agĩtũkora twĩ toro agĩũka agĩta mwana rĩu ũyũ mũnini amwĩtaga Karanja tondũ etagwo Karanja akĩmwĩta Karanja una mwana wapi no igwe ithuĩ twĩ toro no nĩ okambia kũria mwana una mwana wapi mwana ndararia rĩu akĩmũkĩria akĩmũria una mwana wapi mwana akainia kĩongo akĩmũria una mwana kichwa na hapa nyuma mwana ageka ũguo no ngũgĩwĩtĩkie kana ũrege amũria ũguo ngũgĩkinya kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ niĩ ndokĩririo nĩ ũrugarĩ wa mwana ahiũhĩte akahana gĩcinga haya niĩ ngĩũkĩra tondũ no nginya ngĩriboti wĩra Sunday na Sunday ndathiaga wĩra we niĩ ngĩtiga ndera mwana ũyũ mũkũrũ atĩrĩ baba akiamka tondũ ndamwĩtaga ndaranjarĩria niĩ ngĩra mwana atĩrĩrĩ baba akiamka mwambie ape Karanja hii dawa rĩu ndawa ĩno ya ũrugarĩ haya nĩguo niĩ ndagĩthire wĩra ndamatiga toimĩraga thaa 8 o hĩndĩ tuoye indo tũgathambie rĩu kũrĩa cukuru nĩgetha tumĩre rĩ ngĩona thimũ yake nĩ ekũhũrĩte ngĩcoka ngĩkora kwĩna message ngĩthoma message akĩnjũria uliacha mtoto asikii vizuri unafikiria aje niĩ nĩguo no igona ndiambĩtie gũthambia indo nĩguo ũkĩambia gũthambia indo ona ndigũcithambia ngĩoya thimũ ndĩmũhũrĩre ndamũhũrĩra ngĩkorwo na ndĩmũbloke rĩu ngĩra yange atĩrĩ kũringana na ũrĩa nderwo na message haha inyuĩ thambia indo niĩ thiĩ ngarore mwana rĩu haha ndĩramũhũrĩra rĩ ndendaga kũmwĩra oke na mwana tũcemanie Kiambu
tondu nĩ ihinda rĩu rĩothe ndarutĩte wĩra cukuru ndoĩ ndarutaga wĩra kũ, nĩ ndamũhithĩte. Rĩu ndamũhenagia ndutaga Kiambu taũni mũkawa. Rĩu ndamũhũragĩra ndĩmwĩre agĩũke na mwana. Niĩ ngũgĩ ngĩkora ndĩ mũbroke ngĩoya ngari o 44. Gũkinya nyũmba ndakorire metoro mehumbĩrĩte na ndube, mwana ena mbũcũri, ena jaketi, nena thogithi. Niĩ kũhumbũria kuoya mwana ũguo mwana ambĩrĩirie gũconverse. Ngiuma nake ngĩmũiga gĩtĩ-inĩ ngĩmũrutanga mabucũri kila kĩndũ, ngiuma nake nja ndĩmũnyitĩte ũũ, mwana agĩcoka nomo. Ngĩingĩra nyũmba. Niĩ ngũgĩ ndathiĩ kũnyita mwana wakwa kũmũrũgamia mwana ndararũgama. Ndathiĩ kũmũkomia ũguo mwana no mbu arauga mama. Na hĩndĩ ĩyo mwana ahiũhĩte yake yothe. Ndathiĩ gũkua mwana mama akanjĩra mama naumia. Niĩ ngĩyarĩria ngiuga kaĩ mwana wakwa onjire kana nĩkĩ. Na tondũ weekdays ndamũtigaga daycare, rĩu yambindire hũrĩre mũtumia ũcio. Ngĩmũria mwana ũyũ nĩ aragũire, tondũ ndoragia mwana atĩrĩ una mwana wapi kichwa wapi na hapa, o ũrĩa aroragio hwaĩ. Ngĩhũrĩra ngĩmũria atĩ mwana ũyũ nĩ aragwĩte kũu ira, akĩnjĩra aca mwana ndagwĩte. Niĩ ngĩoya mwana ngĩtwara Kiambu. Niĩ ngũgĩ mwana ndathire ahetwo nda, ona ndaheirwo ĩno ya kũnyua ĩkĩrirwo na thutha. Ngĩikara raini-inĩ, mwana akwa ndageria kũmũrũgamia nĩ ararũgama, ndageria kũmũhandithia magũrũ thĩ nĩ ararũgama. Na tondũ nĩ ndamenyaga nĩ endete melon, ngĩmacikai 10 bob wende melon, mwana akoya 10 bob athiĩ kũrũgama akaharagana kũu. Niĩ ngĩkirita raini-inĩ Kiambu, ndigĩtie andũ atatũ niĩ ngĩrekwa ndagĩtarĩ. Ndonire mwana athiĩte ihenya gũthiĩ rũteng'era. Kũhutia mwana ũguo sawa. Niĩ ona ngĩkinyĩrwo kũingĩra kwa ndagĩtarĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, ndathiĩ kwĩra ndagĩtarĩ nĩkĩ mwana eka. Haya niĩ no ndakĩingĩrire ngĩra ndagĩtarĩ tũgĩũka gũkũ mwana kũhanaga na akuga araturwo nĩ mũtwe na thutha. Ngĩrwo thiĩ rabu ndathimĩirwo indo ithatũ, anga malaria, anga typhoid, anga na thakame, anga ndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩonekire. So na ngiuma Kiambu nginya ndawa ya ũrugarĩ ndiaheirwo. Na hĩndĩ ĩyo tondũ nyumire nyũmba ũyũ ndĩmũtigire hau, ndananjũria kaĩ fare, watwara mwana thibitarĩ na ndarĩ arahũrĩra. Niĩ ngĩcoka, ndacoka nyũmba ona nĩ akũnjũria mwana werwo nĩkĩ, na twagĩcoka ona nĩ ndambata na mwana na ndamũtiga thĩ agĩthaka, ndambata na cuka wakwa. Ndaingĩra nyũmba njũririe atĩrĩ ekũ mwana, ngĩmwĩra thĩ agĩthaka. Werwo nĩkĩ, ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ mũrimũ woneka, ũhoro ũcio wathirĩire hau. Aya tũikaikarĩte ningĩ nĩguo okire. Akĩhũrĩra thimũ kwĩ mũthenya akĩnjĩra rĩu mwana ũyũ mũkũrũ nĩ akinyire 4. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra rĩu mabuku ma mwana ũraugire atĩa, akĩnjĩra ngũtũmĩre mbia. Ngĩmwĩra handũ hatũgũre merũ tondũ na kũu thutha twagũraga merũ. Ngĩmwĩra maya arĩ na mũthirike njenjanie thiĩ 45 njenjanie na makũrũ to ti mbia nyingĩ. Ngĩndũmĩra 3,000, akĩnjĩra 3,000 nĩho fare na nĩho supper, thiĩ menye ũrĩa ngũthaka na mbia icio na mabuku. Niĩ ngĩthiĩ ngĩgĩka ũguo, ngĩtigia ibuku rĩu rĩtagwo Tageta rĩu ma 5. Ngĩũka okire kĩndũ thaa 4, oka thaa 4 agĩtũkora toro, akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũrire mabuku? Ngĩmwĩra no regire kũnjĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra we ngũhũragĩra thimũ ngĩkwĩra ũndũ ũkanjũria korĩinũka kũindirĩũka kũu ũnjĩre. Niĩ ndakĩona ndigũkũhũrĩ. Ũnguaga atĩa we? Ndĩo mwana akomete haha gĩtĩ-inĩ ona ndarĩ toro, ehumbĩrĩte nginya haha, na ithuĩ twakoretwo hĩndĩ rĩu twakoma. Hĩndĩ ĩyo rĩu anjũria ciũria icio ngĩona ĩno nĩ bunjo. Ngĩra mwana wakwa tarehe mabuku mau ngĩmũrutĩra, rĩu nĩ kũnina ũhoro. Ngĩmwĩra rĩrĩ njoire na 150, rĩrĩ Mary story book ngũrire 270k. Ũnguaga atĩa?
Ngugi ndambire ngirwo atĩrĩ to kwarĩ thaa 4 ke thaa 5 ikinye ngĩmũria to thaa 5 yakinye ũgwĩka atĩa kĩnja ndũkuona ũrĩa ngwĩka akĩoya maĩ agĩthiĩ bafu no umĩte bafu ũguo aumĩte bafu ndarĩ na ka night dress gakinyĩte o taha ndakwĩraga atarũrirwo ũguo mbere ya mwana ngĩcoka ngĩbuatithĩrĩrio ciugo njũru ta ciarĩ cia Gĩkũyũ ngeragwo ngũthecanga ngandũ icio ciaku na kahiũ nyone arũme marĩkomaga nawe makũrutĩtie kũ hĩndĩ rĩu nĩ nyambĩrĩirio hwainĩ ũkakania akiuga akanja kuma stage gũka haha wĩna arũme 5 ona nĩ njũĩ kũrĩ ũthiaga kũnyumaga ũguo kũrĩ ũkaga gũkũ gatinda ũkĩmũrugĩra matumbĩ anga nĩ njũĩ gwĩ kũndũ ũthiaga kũhũrĩra mũndũrũme nguo nona tũndũ tũu twa kũnjetha ndakwĩra ndatarũranĩirio night dress ũguo ngĩcoka ngĩtwarwo na hau bathia-inĩ ngĩmitĩkĩrĩrio kona-inĩ akĩoya kahiũ kĩambĩrĩria gũtheca ũthũ ndagĩthecire kũmemia memagio ũguo ũkĩmenya mũthenya ũrĩa tũrawĩra wona wakinya nĩ ũroiga mbu ndĩmũite mindĩrĩirio ngingo ngacoka magũrũ ciana ciĩkũ mwana hau gĩtĩ-inĩ rĩu rĩrĩa onire ndatarũranĩrio night dress no kwĩhumbĩka ehumbĩkire niĩ ngĩthigithĩrwo na hau ngĩcoka ngĩrwo mũthĩ nĩrĩo ndĩrakwa ibica ĩno broti yothe ũrĩrara nja niĩ ngũgĩ ndĩona kĩ niĩ ũcio ndarutwo nja itarĩ nguo rĩu nĩ thaa 4:30 na nuthu thaa 5 ũgĩikio nja ũtarĩ nguo ngĩcoka kĩigua ti kũiganu twaikaraga mũrango witũ wĩ haha kĩrĩa cuma ici cia balcony ciambĩtie haha ndatindĩkwo na njogu ahĩkire kũhuria magũrũ na twĩ fourth floor ahĩkire kũhuria magũrũ akĩnyinamania na kũu maku rĩu acuhĩte na magũrũ makwa anjĩrage nĩ ũkwenda ngũrekie rĩu ndĩrarĩra magĩcokaga na gũkũ na tondũ mũndũ ũcio nĩ anogetie ndaugĩte rĩu ndekia ngue akĩnjĩra nĩ ũkwenda ngũrekie ngĩmwĩra ũrĩa andũ matiraigua drama matiraigua andũ metoro matiraigua na tũtiranegenania atĩ ĩrĩa uma ngakĩ ndũrĩ nguo na kĩ ndirĩ ndĩ thĩ ũrĩa ndaciarirwo ngĩinamania ũguo agĩcuha na magũrũ makwa njĩra nĩ kwenda ngũreke ngĩmwĩra ũrĩa kuona nĩguo wega agĩcoka akĩnjĩra tarehe moko mau ngĩmũne guoko akĩngucia angucia rĩ akĩingĩra nyũmba akĩhinga hau nja o hau anyimanamanĩtie harĩ na mĩcuri yarĩ hau ngĩoya cuka wene wa ũrĩrĩ ngĩyoha ngĩthiĩ ngĩikara na hau stairs-inĩ na nĩ kwauraga madamu ũngĩ agĩũkĩra ũtukũ agĩthiĩ kĩoro tondũ cioro ciarĩ hakuhĩ na harĩa nyũmba itũ ĩrĩa akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra gũtirĩ agĩũka akĩgeria kũnjũria niĩ ndingĩmwĩra akĩnjĩra ngũhe burana nĩ ũkũingĩra gwakwa ngĩmwĩra aca ngũhe burana ngĩmwĩra aca ndĩ sawa nĩguo agĩthire niĩ ngĩikara hau tigani ndigũtindanĩra na ndũrĩka aya ngĩikara hau nginya kĩndũ thaa 10 waraire nja thaa 10 cia rũcinĩ nĩguo hakiri ciakwa cianjĩrire kethiĩ ndore tondũ mũrango ũcio warĩ gacohĩ ka igũrũ gatagatĩ na gathi kethiĩ ndore kana nĩ ahingĩte tuo ngĩoya kahato gakoragwo hau kanini ngĩhingũra gatagatĩ ngĩigua ge sawa ngĩhingũra kaigũrũ rĩu na kahato karĩa gũkĩhingũka niĩ ngĩingĩra ngĩhinga mũrango ngĩoya makuo ngĩoya metha ngĩmĩigĩrĩra gatĩ-inĩ gaka kanini ngĩoya makuo ngĩara ngĩkoma hau thĩ ona ũrĩrĩ ũcio ndikũingĩra nĩguo okĩrire rũcinĩ kĩndũ thaa 11 na nuthu hau agĩthiĩ kahinda akĩnjũria nĩkĩ ũkomete gũkũ thĩ we nĩndĩrenda kũmuona tondũ kwanja nginya rĩu ĩkũbidi hũre thimũ wĩra-inĩ ndikũripoti wĩra nĩguo okire akĩnjũria nĩkĩ ũraire haha ndiamwarĩirie haya thaa 2 agĩcoka toro thaa 2 gĩkinya niĩ ngĩruga cai ngĩhe ciana ciauma rĩ nĩguo rĩu ndamwarũkire
Ngimuria gitumi kia uke urute bunjo teo giki uguo wothe niki gitumi kia ndarenja ndenjaga niki gitumi kia undarurire night dress mwana wakwa akionaga niki ngimwira wananjika maundu maria mangi mothe no mothe no wakinya muthi ni ndakinya muico na ngimwira ni ona ko ni unjurage kana ngweta thaa ici rugano rwakwa rutikanandikwo ndari muhiku na nduka ngimwira cugo ciari ndito muno we urece ni kunjohera anjirire we aria piu hau thaa iria ndiukira haha niguo rimenya nie ngiaria ndirakiaria ati riu ndimuhitirie nie ngiruma nai ngira na ciugo ciothe hari okirire uguo okirire akiamba agita mwana uyu mukuru akimwira mugirire keki nagirirwo keki cia 60 agicikarira hau thi akiria ciothe aria ciothe nona kuiga gikombe uguo tauritwo funika ngona nduma ugitandikwo wega gitandikwo heciga nona gicoka nginyitwo ngikio riri ngiitwo nginyitirwo kuguru haha thi ngigonywo hari acokeire agitigana nani aikara thi riu ndina hau katini-ini ngikira mubuto ndekira mubuto na ngikira t-shirt akiuma nja ngioya waleti yake ngicomora ngiri alafu ule ni andunyite thimu nyamenyerete ambia bunjori oyaga thimu yakwa akahoria akameitha nginya thiku cigana uguo ni ndagurite ndahetwo mucara thukuru ngagura thimu na ngagura laini ingi uguo muthenya nie ndina thimu wakinya hwaini ngahoria ngamike ithanduku na kurungu undu tondu ithanduku ndari githie riu ndataimire aima ngiya ngiri waleti-ini yake ngina nie ndari na ngiri ngiingira ithanduku ngicomora thimu ngimikia na guku ngiuma ndathire ngiriraga nginya stage haria ngirugama haria 44 Easter hau niho ndahurire mami agiuka na baba wao mami akimwira akinjira banga nguo ciaku tuthie guku ndigutiga imuthe akimwira aca tutigukite kumatigithukania na ndiagibangire tukiaria tukiguana ai we nawe kayuhanire ati ni rugano ru ndiguthikiria ringi riu onawe tukiaria na tukiguana no tukiuma kumagaria aciari ndokire ngwiragwo kunjitagira muthe andware kuriu niki anjika riu haremirwo nini ndikihi ugastori karia kwiraga ugastori karia riu gucoka guroi nona nie ri thini wakwa ndiramenya atiriri githi riu ndiri wira riu gitigo gisefu iria ndenda guthama nacio ticio ndagura thimu riu ni gusefu na njetereire tuhinge riu hote gwibanga tugithie uguo mami akinje hiuma kungi mami horira wi ndiramenya ndibangite haya tugicokanwo tugiikaranga mweri ungi umwe twikara mweri ungi umwe ri akiwoka akingora riu twahinga cukuru November twaingire November inya rigukiria nginya kila kindu na ngiandikwo njuti na toni ndamera manjikire njuti ya wiki ya mbere ngimera manjikire wiki ya muico no ndiakimenyaga uria guguthie riu twahinga umuthi mweri inya utuko uria ngorire ndi FB riu ni anjokeirie thimu ngihitha eno ingi akingora ndi FB aingira ri ngiiga thimu guoko-ini gwa giti ngioya mai ndamuhiagiria mai ngamwikira thamuci no nene oka no gwikira utwara bafu ngimutwarira mai ngiuma bafu ri na korire arugamite na thimu yakwa hendo niyo FB ni ndu ona niyo WhatsApp ni ndu arathio atungana na mundurume uguo kanja nona uria arume aingi koguo aya ni uturaga utatagi nao guku agaika ikuru kakoro ngiakanje akora ta arume 10 acio nio ndi nao nie no gutheka ndathekire ngimwirai FB ni public ti private oko wakora message WhatsApp ni undu ngitoni namba heanite ndakwira aigire thimu iyo thi ambire akimihoria akimihitha akiruta sati hĩndĩ ĩyo maitho mahana rendi akiruta sati akinjira ni tutikugiana nawe hindi ingi hĩndĩ ĩyo ririkane bado ndiona night dress
tutikugiana nawe hindi ingi nuona gwe inamirire haria kametha-ini nie ndiye nikiethaga indo-ini nie na ndetua niti icio ndiratinia uguo niguo ndathire ngiikuruka ngithi kwa mutumia ungi wari nduka kuu thi ngiringaringa ngimwira hingurira ngima ndukanjurie kiurio na kimwe ureke ngome tukaria rucio ngikoma the following day ngiona ciana nja makiurio ni mutumia ucio mama ko wapi sijui na baba ameenda job ngimwira heiria na keki ngithi ngirugira ciana ngibanga nguo ciakwa no ndigukua ciothe ngibanga nguo ciakwa mwana wakwa uyu mukuru ngimwira atiriri ebu oga twende akijira mami siendi mina kana baba kugira ketha ithe mwana ngimwira no amenya ni guku kwa baba nyu ndigacoka ringi na siendi na wewe mina kana baba ngioya gaka kanini twathire kwa brother yakwa ngika mwiki ngikara no aka no atiga gaka ni karega na uga aratigwo na baba wao although ona guka wao ni ugite mwana ucio ndakana ime ku ritwa riake ritikana ururio kitutaki ndathi kwa brother yakwa November na December na January na November na December riu ni ndari akiama kingi twarutaga ndaheagwo 9,000 riu ni ndathama ndathie na gukuru ndaruta wira na haha mugumo Kamiti Road ngithie riu ngikombora na hau ndakombora na hau riu ni 2017 ndakombora ndeikaria 2017 ri nona ndauma kwa muthe 2016 November 2017 February ri ngiona mundu ranjogotha FB ngiforo inirafu na riu na mundu ungi no ndari Kenya ari Kataro ndaikara na jamo ucio ari Kataro ni akurutikira kia ucio arugamaga nani kiriu andeithagia mundu ucio ngugi na gioka vacation tukikimenyana makiria gicoka na kuruga kumenyana makiri ni kwanurana ni kiriu tugithigithana agigicoka na kuria gacoka na kuria riu akithiru na mbere na kundeithia piu one hakinya handu nginya mukane mutumia wake ni amenyire ni ari mutumia ni akwite na mutumia ni anjirite we ndwamakaga ni ndiamakaga ni itakiwe ni kuhika ni ndoi ni ndu turagia nake na tena mundu uyu nona ni ndonaga ndari Kenya riu ni thire serious riu nginya atuika anjira ni ekuhikia na nginya riu mutumia wake amenya mamu wao amenya no riu ni handu haria ndiraregera ni hakugia mwana ni ndirenda kugia mwana tuikara nake 2017 18 na 19 yokaria ki tugigi half time nake no ni okanginya gwakwa na karara riu riria acokire na kuria 2019 2020 ni oka after corona 2019 ndokire oka 2020 niguo kwa ina corona oka November twaria riu akinjuria atiriri riu ugire fiu ndukangira mwana ngimwira niiri no ko ni mathana maku na mataraingira no ni nyendaga kumbe kada no iraigua uru riu ni andeithirie muno ni arugamire nani muno nitagutwira ndegwa ni aheaga 10,000 mweri gatagati-ini ni ndutagirwo kiama kia 4,000 ucio ni mundu wa gusupport muno ni hingikire hanini guo ndimuhurire na and then ringi ni ahuragira thimu ngamwira ndi kwa secretary witu ngihura nguo weekend akaja urihagwo mbia cigana ngamwira 1,000 ni ndukahanahure nguo icio ringi ni ndiriha 1,000 o Saturday nona no riu 2020 ni agiukire vacation oka vacation ni November tuikara November December agiuka kwari kindu mweri 5 December 2020 ngithie ngimumagaria nginya Ruiru ndamumagaria Ruiru akihaimba ngari o wega ahaimba ngari mwana wakwa ucio gicagi tondu ni acokire kinukio gicagi by the way
akĩhũrĩra thimũ ngĩaria nake hĩndĩ ndarĩkia kwaria nake ũguo rĩ madam ũngĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mũndũ waku nĩ athire ngĩmwĩra ona twĩrũirwo nĩ hĩndĩ ndamũkinya akĩnjĩra ũka ũndware na haha Dandora ndware Makati-inĩ tondũ ta ira twarĩ gĩcagi kwa madam ũcio na nĩ anduraithĩte na arĩ na nda ũguo auga nĩ araturwo nĩ handũ ndangĩhota kũ-drive rĩu arenda tũthiĩ na ngari cia bara ndĩmũkuĩre curtains niĩ reke ngwĩre nona ndaria na thimũ ĩyo na tondũ ũyũ nĩ akĩingĩrire ngari no ngari ndĩkũrĩte niĩ handũ ha gũcoka na ndigũgĩikũrũka Rũirũ harĩa thĩ ngĩoe ngari nyumĩre Roysambu mũrata witũ wathirĩire hau kumanagia na hau ndĩairwo mbia cia nyũmba kumanagia na hau thimũ yakwa ndioeirwo rĩngĩ ndĩmũhũrĩra thimũ harĩa oeire akĩnjĩra nĩ gũka ndĩroka ngĩmwĩra nĩ sawa ndanjĩra nĩ gũka aroka ahũrire thimũ akĩnjũria wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ nyũmba nĩkĩ ũreka ngĩmwĩra ndĩ mũrwaru ndarĩagwo nĩ mũtwe mũno akĩnjĩra ndũgũre ndawa kumbe enjĩra agĩũka niĩ rĩu thimũ ya mũico rĩ ahũrire akĩnjĩra ndĩ haha gate-inĩ agĩũka tũgĩikara thĩ tũkĩaria no niĩ ndanjĩre mahĩtia akĩnjĩra kĩndũ kĩrĩa ngĩmwĩra tondũ rĩu nĩ mweri 5 ndũkĩhe mbia cia nyũmba akĩnjĩra athiĩ nĩ ekũndũmĩra kumanagia na hau ndoire thimũ yakwa rĩngĩ na ahũrire thimũ rĩu December ĩyo 24 akĩnjĩra tũinũke gwitũ 25 tũgatwarĩre mami thigũkũ mainũkire twainũkire rĩu 26 tũgĩthiĩ tondũ aikaraga Mũrang'a harĩa maigagĩra harĩa Makenji ndĩrakwĩra Ngũgĩ tũgĩthiĩ gwitũ tũkĩrugĩrwo tũkĩrĩa tũgĩtinda tũgĩũka twakinya anjigire keno kĩhe 2,000 akĩnjĩra mbia cia nyũmba rĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra tondũ nona rĩu kwanza corona ĩgĩũka ĩgũkinya nĩ butĩtwo rĩu cukuru bado ndirĩ wĩra na 2020 ĩyo yothe ndaikara akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩrĩra mbia cia nyũmba niĩ ngĩũka ona ũmũthĩ rĩu kumanagia na hau ngĩgerera ihinda iritũ nĩ kwambĩrĩria rĩu gwetha passport thi Saudi rĩrĩa ndetha passport thi Saudi mwana wakwa nake nĩguo ararĩkia 8 ndirĩ mbia cia kũgimarithia mwana nĩguo rĩu ndendia indo cia nyũmba icio kanda ĩno yangũrĩire TV gĩtĩ uba kabati ndendia nginya gĩtanda nginya mattress ndendia kila kĩndũ nyũmba ĩyo ngimarithie mwana na rĩu ũmenye atĩrĩrĩ kwa baba wao na mathaini rĩu nĩ anjĩra atĩrĩrĩ mũndũ muoyo rĩ mwana wake ndahiũhagĩrio ũguo no nginya wĩke atĩa mũndũ ũrĩa mwatiganire eti kwa mũndũ ũrĩa mwatiganire kwa mũndũ ũrĩa twatiganire hĩndĩ ĩyo ithe nĩ ndĩramũhũrĩra thimũ ngamwĩra atĩ tondũ namba ĩrĩa ahũthagĩra twĩ nake nĩ acenjirie nona rĩu ndathiĩ ndahũrĩra brother yake ndamwĩra rĩ to niĩ ndirĩ mbeca rĩ ndwĩre ũcio amenya ũrĩa mwana ekũgimara erwo ũguo akahoria thimũ rĩu yambindire nyendie indo ciakwa na nĩguo hĩndĩ ĩyo ndĩ o cuguri-inĩ cia gwetha passport thiĩ Saudi Ngũgĩ kũndũ ndathiaga nginya na gũkũ Kisii ndarĩ na nuksi hĩndĩ ĩyo ti theru ndathiaga na gũkũ Kisii kuoya passport ndakinyĩrĩrwo nona tũthiĩte tũrĩ airĩtu aingĩ biũ ndakinyĩrĩrwo thitima ikora ndakinyĩrĩrwo kuoyo irore thitima ikora ndakinyĩrĩrwo handũ ndĩretio certificate ngerwo certificate yakwa nĩ fake nginya kũndũ ndatigirwo na kũu Kisii nĩ agent acio hakuhĩ thikũ 2 rĩu gũcoka ũrore nakũ rĩu nĩguo ndacokire ngĩcoka gĩcagi rĩu thaa ici wĩkũrũ nĩkĩ rĩu ndacoka gĩcagi rĩ ngĩhiũhĩria mwana mũthenya ũrĩa ndarĩkirie kũhiũhĩria mwana rĩ ngĩingatwo nĩ mathainirwo warĩkia ndarĩkia mwana aumĩra to mũthenya ũyũ agĩkwĩra thiĩ biũ na ndiũĩ ngũigĩire kĩ gũkũ ngĩburugwo Ngũgĩ ngĩcoka gwitũ 2022 twaikara na mathi wega mami rĩu twambia kũhĩtania na mami ũguo kidogo o ũrĩa mahĩtanagia nake na ũrĩa na cũcũ wanyu twahĩtahĩtania na mami kidogo rĩrĩ rĩngĩ 2022 brother yakwa ũcio mũkũrũ rĩ tũtiguanaga nake etagwo Karanja tũtiguanaga nĩ ainũkĩte
nĩ inũkĩte. Rĩu ningĩ rĩu ũgũcoka ũrore nakũ? Brother yaku nĩ oka? Oka rĩ nĩerwo twahĩtanĩtie na mami tondũ mwana wakwa ũyũ last born na last born witũ wa mami matiganĩte thik na mĩaka 2. Ũyũ wa mami nĩ mũkũrũ hanini kwĩ wakwa. Rĩu ciana mama wao rĩu nĩ marakinya handũ makairana. Nona arafu rĩ ũyũ brother gaka gakwa rĩ kamenyerete mũkũrũ nginya gũcokagĩria mũkũrũ kũmwĩra nĩ ũrĩa gekwenda. Rĩu nona naniĩ rĩ ngarigagwo ithuĩ tũkĩrerwo nĩ mami gũtirĩ handũ twacokagĩria mami. Arafu nĩ ndonaga rĩu themo karacokeria mami ũyũ wakwa nake arĩonaga cweta atarĩ mũndũ. Rĩu hakinya handũ ngĩambia kũmahũra, kumbe o mahĩtia ngamahũra rĩ kumbe haha ndĩrahũra mwana mami ndarakena. Arathiĩ akiuga mũthoni arahũrĩra mwana take niĩ ngokaga ngerwo nĩ andũ. Rĩu no hakinyire handũ ngĩambia kũhũrĩra brother ciakwa ngĩmera rĩu tondũ harĩa tũkinyanĩtie na mũkũrũ nĩ tũrahĩtania nĩ ũndũ wa mwana ũyũ rĩ kaĩ mũtangĩũka mwarĩrie mwana ũyũ wanyu rĩu ka brother tondũ karĩ karemi karuma nginya andũ itũra na kũiya na kũruma nginya mama. No mami ndarenda karĩrio. No ona wakarĩria mũkahĩtania. Rĩu nĩguo twagĩcokire tũkĩhĩtania na mami biũ tũgĩkiranĩra. Nawe ũkiuma kũu? Twakiranĩra rĩ ngĩamba ngĩehererio indo ciothe riko, thaburia, gĩtĩ kĩa riko, kila riko rĩkĩhatwo na ngĩcoka rĩu nani ngĩingĩra nyũmba ĩngĩ ya nyũmba itũ nĩ tuge nĩ ta ero. Nona rĩu nyũmba ĩno mũrango wa nja kũu nĩkuo ndaikarire. Bahati rĩ kwarĩ na kũu nĩ kwarĩ kabati yarĩ ikombe thaburi kila kĩndũ. Rĩu ndoire indo icio ngĩambia rĩu kwĩrugĩra no riko tũrahũthĩra rĩmwe. Rĩu mami arugaga marĩkia kũruga nani ngaingĩra ngaruga. Rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ funny nĩ marugaga mbere yakwa ngĩthi kũruga ngakora nĩ maitire maĩ riko. Mwaki ũkahorio ke tũgiane na mũkũrũ ngũgĩ nguo ndamũhete cinyihĩire ciothe ndakoraga ihurunjĩtwo kũu nja. Ndarenda kuona nginya mwana wakwa na hĩndĩ ĩyo yothe ndĩragerera maũndũ maya mothe gwitũ stress. Na mamu wanyu nowe warũgama nake rĩrĩa warĩ na indo? Na to make the matter worse rĩu ndarenda kũnyona mbĩtie kũnjambia nginya na kũu center ũrĩa ndauga nĩ ngũmũraga. Rĩu ũndũ ũrĩa watũmire ndurũ nĩ gũcemania na mami thutha wa nyũmba akandua mata. Ĩno amenya ngũgĩ ndaingĩrire nyũmba ngĩũria mami no gwitũ nĩkũ. Ndaumire ngĩthiĩ handũ hetagwo Kenya njerũ ngĩingĩra kĩrabu ngĩtia kegi. Ikombe wambe ũhũre ikombe cigarona? Ngĩhũra ikombe cigarona. Na nĩ wanyua mbere ĩyo? Mbere ĩyo ndianyuaga. No ũkiuga ũmũthĩ nĩ ngũnyua? Rĩu ngwĩka atĩa na ndaigua rĩu ũmenye ndĩna heart break ya gũtigwo harĩa nĩ ũyũ wa Kataro tondũ ũcio nake nĩ aningire iringa rĩega biũ. Ũmenye nĩ ndathiĩ gũkũ kwa kũhiũhĩria mwana nakuo nĩ ndafurugwo. Rĩu gũkũ nakuo nĩ wafurugwo? Nake mami ndarenda kũnyona gwakwa nĩkũ. Mami rĩu kwanza ndauga ona kaba andũ arĩa angĩ othe makĩmene mami mũnjiari. Haha ngũthũka na kĩ. Ũgĩthiĩ ũkĩnyua kegi ikombe cigana? Kegi anga ndanyuire ikombe 4 cia 80. Ngĩona wega ngĩikũrũka. Rĩu kumanagia hau ngĩambĩrĩria kũnyuaga. Tũkĩambĩrĩria kũnyitana na kazini yakwa nginya tũrathiĩ handũ hetagwo Kĩirathe. Kũnyua nyingĩrage nginya nyũmba thaa 7 ndaigua nĩ nduthi hau ndĩ mũrĩu takĩ. Nĩ ndathũkũmaga ũmenye kũu tũrathiĩ kĩbarũa kĩa macani o mũthenya twarĩhagwo 250. Rĩu ũmenye no nginya nĩ safe no nginya make sure Saturday ndĩna magana mau ma kũnyua kegi. Nĩte kĩbura kĩũru takĩ twagĩtaga kĩndaki. Nĩkĩ ũnyue? Reke nyue ngũgĩ. Rĩu he handũ hakinyire ngĩingĩrĩrwo rĩu nĩ mami. Ngĩingĩrĩrwo nĩ aunti ũngĩ ũhikĩte kũu gwitũ. Makĩambia kũhũra thimũ kũrĩ brother ciakwa na my aunti gũkũ Nairobi. Ngĩambĩrĩria rĩu kũingĩrĩrwo biũ. Tondũ nĩ ũkĩnyuire nĩ ũgĩtuĩkire mũndũ mũnanu. Nĩguo ndagĩcokire rĩu brother yakwa agĩkorwo na igongona rĩa kũhoya kĩrathimo. Agĩũka nĩ ngwĩtwo ndietirwo.
ndotie mundu urenda kunyona ku murebi ndietirwo igongona ria brother yakwa riu riria mokire kurehe indo igongona mokire Thursday igongona riria Saturday ngiuka guku Nairobi ngiuka West kwa my friend ungi ngikara Thursday Friday na Saturday Sunday ngicoka ndacoka ni ndo mwana cukuru mandire na ndio urebi ni ogwo ndagwite na nduthi ngaringwo kuguru ogwo na ngiuka guku Nairobi kuguru ni kuibu niguo riu toima guku Nairobi twacoka mande ngithie mwana thie cukuru ngithie thibitari ndaima thibitari gukinya muci uguo niguo gukinya gwa cucu ngijikarite hau nja niguo ndonire ndetwo ni mutumia wa mayani kwa kijera mso nuretwo kuria mucie ndetwo ngimuria no akija heavy urore guthire ngikora ni sister ya mami uria mukuru hende yo ri igongona ria brother yakwa ria thira Saturday Sunday ndatindire ngicirirwo ona ndibatie guikara kubati kuingatwo so ndagetirwo ni mayanti ngithomerwo mastaka makwa mothe riu ngimuria atiriri mahitia maria manene murekire ri ni guikara mwiheri gikaro kimwe na mugithikiriria gikaro kimwe mutiendire guthikiriria niguo na ngikiheo thikũ ithatu ngirwo ngorwo njeherete kuu na matenda kumenya kuria nguthi riu kiuria kiria ndoririe tata ndamuririe atiri toni guku nikuo njiarirwo na nikuo ndereirwo ri na ni mwanyingata ri ndaima haha bara ndiuragire hau na mwana wakwa ri mwiri wakwa ni ukuoyo no ni ndi andu aitu ngathikwo no ngihugukira mami ngimuria tondu we niwe wanjiarire waregire kunjuraga ndi mwana niki woka kungana riria ndi mugima niguo ndahurire my friend ucio wa ngihurira cousin yakwa ngimwira uria gwagithie akinjira kaungore ha kanyanya-ini ngithi ndararire gwa cousin yakwa muthenya uyu ungi niguo ndahurire madam ucio ndokite gwake West ngimwira ni njethera wira itondu guku ni kururire bahati njega ngiona wira wa nyumba haha Bima riu ni 2022 haha mwico-ini yuka ngiruta wira wa nyumba Bima 2022 mwana watwara ku mwana riu egicagi na coco wao riu ni ndimutigire kuu kwa mayaniko ndera mayaniko ati tondu mari wiki ya kigeranio nigetha mahinge ngimwira eka kigeranio ri ningahurira muru wa nyina uria wi gwa baba wa mugi coru mwana arikia kigeranio no nduthia neanirwo agithi gwa baba wao riu nani ngikara guku ngiruta wira wa nyumba ngiriho ndarihagwo 75 ngicoka riu mutumia ucio wanyandikite ni a notice ire anga ndendete kunyitwo ni depression tondu wa maundu ndekaga kuu nyumba riu niguo anjikaririe thia akinjira msomi naona ni wauko sawa ngagwitia njagi urandehera duster wacunga cai urekira cai njagi ina ucuru ugicoka kuruta kindu riko ndurarikana kuhoria gas no igiriire mbeca riu ni gutwara handu riu tuikarire nake thi tukiaria ngimuhe uhoro wothe ngirira ngirikia kinjira riu ri tukwaria na muthuri wakwa tuona tuguteithia riu undu uria mandeithirie ni kunyongerera musara gikinya 10,000 endeo ngugithia komaga utuku ni ndiari toro ndiakomaga muthenya ndiendaga mundu ndenda kwikaria ndio iki uguo riu manyongereire musara wa 10,000 ri ngigira ngiriho ria mbere ngigira mwana ngiuka ngimuingiria haha Kahawa West Primary ngicoka ndio kwa madam uyu akomage ku ni boarding riu twi kwa madam uyu mwana ugikana mwana wake gwake madam ucio anjirire atiriri handu ha wambe ukombore na mwana aratecekera gicagi to mwana ni ahuragira thimu kanjira ni aratecwo muno kuu ri akinjira nona musara ucio kuriho ambe ugire mwana tuingirie cukuru musara ucio ukombore uguo noguo ndekire riu ngikigira mwana ngimuingiria cukuru musara ucio ngirihwo ngikombora riu gwakwa riu kumanagia na hau riu ngikoretwo na no kurutaga wira no muthi aca ngiuma wira nake madam ucio anyandikite wira wake ugithie thi
tukiuranwo tuoranwo riu ngiambiriria kuhuraga nguo kwi mutumia wanjitaga bangai-ini mutumia mathi anjitaga bangai-ini ngathi ngahura kahe 1000 kana 2500 uguo kuhaso nginya ngiiga gathoko riu igaga wina gathoko riu na wi sawa sai niko sawa no ndigigithura mundu wira ungi mwegega no riu wikara na mwana waku riu njikara na mwana waku mathi ni muiguithanirie riu hau 2023 ri ni ndokire ngimukirira ta mieri 5 oni ngicoka ngiona ati tondu mami by then ni ari na depression ukiona uthi ukimwethe understand ngiona no ko kwenda gwake ngimuhurira thimu ngicokaniriria arata akwa tugithi na tukihoya kirathimo nginya na ciana ciakwa na agiturathima ona ndeni arari guku ndaraigua wega ndaikarite nake mieri 2 maundu maku Ngai ni agithondekete we mwenyewe riu tugigikara uguo riu ni wacokire kihiko-ini giaku kana uri ukarite oro uguo riu kihiko kiu ndingicoka ndingicoka no wende mundu ungi ngithura ingiona ngithura ingiona mundu mwega na by the way umekapitia nimekapitia arafu riu ngakorwo na undu uria ungiaga ri ni ndionaga mundu ngugi niki ndioi mekuo ringi we no ikara wi serious riu a serious ta atia ni uku itakionaga aca ni ukuona ni agiuke ndingimuthura riu we ukurikiri na gutwira atia you know what is the lesson no ndu maingi itanaria tigana mo riu turiethana ringi riu undu uria thomete ni undu ringiuga ri mbere ya mundu ambe eke undu akamba kuhoya Ngai amuonie njira nona ti gwĩtongoragia we mwenyewe nona tondu riu korwo haria anjuria ahikie ri korwo ndambite kugwa maru-ini njurie Ngai uhoro wa mundu uyu ri maybe Ngai ni angianyonetie hau tiho nona and then riu andu undu ungi thomete ni ati andu hindi iria makinya handu mundu matiraiguana moikara thi mwaremwo ni ku understandani tiganai kiroho safi andu ha mathirite gutindo githirite mundu nona ni uguo no guingiuga mundu ngenda gukinyira ngiukinyira namba iriku tuhe namba yaku namba yakwa ni 0720 410 862 0720 410 862 mundu ngikwenda mundu ngenda gusupport marita maku ma mpesa ni mariku Alice Muthoni Wangui kibanda giaku ni kibendagia ngendagia nyeni nyanya nyeni waru marigo uguo okay they shall be kibanda kanene no kanini ndugithondeke kinenehe riu no thondekire kinena nenehe na namba yaku no aheana hande kiaria uga cigo cia muthia namba the ngugi ni nyinaga ni ndi rwimbo njikirite YouTube no ni search Kumso Alice na ma subscribe ma comment na ma share na mundu ngienda kuni support kuruta nyimbo ingi ndutite audio kana kudutira audio kana video no ani support no ani support kugerera namba ya 0720 410 862 na mundu ngienda mutumia bado ndio haha mundu ngienda yarie wikire we no mitambo-ini ngienda mundu mangiteithania nake mundu mwega mundu witigirite Ngai mundu ngienda tuteithanie ndi haha yes so thank you very much asante sana. It's a very long story but interesting one. Thank you gutigena Terina Africa na Mavo Hits. Thank you. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terina Africa. Kambuni ya Terina Africa ikoragwo ikua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka ha gũgwĩtĩra igongona tugakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa gũ celebrate kuheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along the road handũ hetagwo Juja High Point, mukawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens opposite Gashororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau na we ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke ofici-inĩ citũ harĩa mwena wa Ruiru BD House second floor, nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau
tumatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5 tũrĩkie thaa 9. Tugakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ ire supportanaga. Nĩ tũmanyitĩte ũgeni ona harĩa hothe marĩ arĩa matũrĩte nĩ magoka. Twĩna ageni aingĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio, tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, arata aitũ, arata kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio, ũka celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩniĩ nĩ 0713 64 22 21. Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja, marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrarani nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.